Farodhi TV, wega umagana mushie. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Konza International Techno City ni jiji linalowaunganisha wawekezaji wa kimataifa kote duniani. I would want to invite everyone to just go and see what is happening at Konza Technopolis. Today we are talking about a Kenya Institute of Advanced Science and Technology, and what will happen to science in schools coming out of Konza Technopolis will just astound this country. Kwa sasa, miradi kabambe imeshika kasi, ikiwemo vyuo vikuu kama vile Open University of Kenya, KAIST University, Riara University na viwanda mbalimbali kama kile cha ushafishaji wa maji ya kutumika, yani Water Treatment Plan, na vingine kama Garbage Collection Automated System. Konza ni mji unaotarajiwa kuleta wawekezaji watakaofanya upanuzi mkubwa wa kibiashara ndani na nje ya mji huu. Nasi Hekalu Company Limited tunakuletea Nakala Gardens Konza, iliyo kati ya kilomita 3 hadi 5 kutoka main gate ya Konza International Techno City na mita 800 kutoka Old Mombasa Road. Ni kipimo cha 50 by 100 kwa shilingi 495,000 pekee. Ulipe cash kwa miezi 2 au 595,000 ulipe polepole kwa miezi 5. Deposit ni shilingi 1,100 pekee. Kumbuka, bei hii ni pamoja na hati miliki. Kwa maelezo zaidi piga 0789 008 008 au 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe.
Nĩguo ithe witũ gatũrũme ka ũthingu atĩ ndendi witũ ti ahũthũ marĩa andũ aku maragerera, na nĩwe Ngai ũinamũraga ngoro cia andũ aku, ũgatũhe mĩhũmũ, ũgatũhe mwĩhoko, ũgatũhe kĩĩrĩgĩrĩro. We Ngai ũceragĩra ngoro iria itarĩ wa gũcerera, ũinamũraga ngoro iria nyinamie Ngai, ũkariũkia ngoro iria ikuĩte Jehova, nakĩo kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa gĩthirĩte na gĩgakinya mũthia ũgakĩhe mĩhũmũ rĩngĩ gatũrũme ka ũthingu. We nĩwe twagomana thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku Jehova, na nĩgetha Mwathani twarĩrie andũ aku o ũrĩa wendete we, kũgĩe na kĩhonia, kũgĩe na anja, kũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro, na kũgĩe na umithio na mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũmũthĩ twarehe ndũmĩrĩri yaku ta ũrĩa ũtũhete mũthĩnjĩri ũrĩ tha, na ithuĩ nĩtwehotha na kũrĩ we nĩgetha ũtũhũthĩre o ta ũrĩa wendete we. Reke igũrũ rĩarie nĩ tondũ wa ngoro ici, reke igũrũ rĩarie nĩ tondũ wa mĩoyo ĩno Mwathani, reke igũrũ rĩarie nĩ tondũ wa family, atungatĩri, andũ othe a wĩra, borithi, jeshi na andũ othe a mĩthemba yothe. Jehova, tondũ nĩ ciana ciaku we ũmbĩire na hinya waku, ũhonie mĩtũrĩre yao no mahe kĩĩrĩgĩrĩro, nayo mĩhũmũ ya riũa rĩa wega ĩtũkinyĩrĩre, ĩtũcenjie na ĩtũgarũre na ĩtũhe muoyo, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ wagĩrĩire. Nayo studio na twambararia kĩgongona gĩkĩ gĩaku gĩthamake,
othe nĩ twamaneana kũrĩ we producer othe mwathani na ũrĩa wothe wĩ gũkũ Jehova nĩ twaria kĩrathimo gĩaku na ithuĩ twehotha na kũrĩ we tũtue tu mũtũrirũ nawe Jehova ũhuhe nĩgetha ũkinyerie ngoro cia andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you so much. Mũrori wa Banothi wa Thayo TV. Harĩa hothe ratwĩrorera hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũgacokia ngatho mũno makĩria nĩ gũkorwo cagũrĩte ũkona hamwe na ithuĩ. Na njokie ngatho mũno na ndĩmũhoe mũhera nĩ tũkoretwo na challenge ya mahinya ma kũhũthĩka ya mwaki. Na nĩ thĩna ũgĩkoretwo ũrĩ mũnene tondũ nĩ thĩna ũhutĩtie icigo itiganĩte. That's true. In fact twĩ haha nĩguo nderwo nĩ cia restore fully. Ikorokete thitima itaraiganaga. Nginya itingĩrakirie computer. Rĩu nderwo nĩ cia cokereria wega. Na rĩu maũndũ mothe me sawa. Koguo tabarĩra iria mwamicire last week wiki ĩno gũtirĩ tabarĩra ya kũmiss. Na poleni sana nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Ti wendi witũ nĩ ũrĩa maũndũ maraikaire. Ningĩ no gũtũharĩrĩria atĩ mũthenya ũmwe Ngai no ahorie riũa twĩkore nduma-inĩ. That is it. Ona Biblia no wega gũkorwo nayo tondũ hĩndĩ internet ĩngĩhorio. Rĩmwe internet ĩkahorio na twage gwa kũrĩra na hau ngĩona kiugo kĩa muoyo. Exactly. Amen. Koguo tũgacokia ngatho nyingĩ mũno kũrĩ arĩa magĩtũkirĩrĩrie nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio na nĩkĩo ũronire tabarĩra imwe nĩ iramicire and therefore tũtiraĩ na wiki ona thaa icio ũngĩona harĩa producer marĩ no kwĩre kwĩna changes ya maũndũ maingĩ mũno na nĩngĩ kuma rũciũ maũndũ nĩ megũcokereria kawaida. So nĩ wega gũkiuga ũguo ndigakĩassume atĩ tabarĩra ciragirio ro ũguo. Aca. So Alice wagithĩnji thengio mũthĩ ndona nĩ watongoria gũkũ mwena Regina David, Gladys Maina, S. Jones, Lea Mugo, mũndũ gwĩtwo Gladys McCormick, Blessed Lucy, Tabitha Kariuki, Jackie Duncan, Mutuota Shiro, Sarah Bogwa, Gladwell Githoi, Anne Wambui, Mary Princess, wihare Mjengo Hardware, mũndũ gwĩtwo Sarah Bogwa wa Sheke, Caroline Wayego, mũndũ gwĩtwo Dorcas Ndigua na arĩa angĩ othe marĩ gũkũ. Tabarĩra ĩno nĩ tũramĩcokirie thaa 10 cia hwaĩ-inĩ mathaa ma Kenya. Koguo no wega ũkĩnota handũ. Kĩrĩa gĩatũmwo mũthĩ tũcererwo hanini nĩ ũndũ wa thĩna ũcio wa thitima. Otherwise kuma kiumia gĩũkĩte tabarĩra ĩno ĩrĩkoragwo ya kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ gũthiĩ ũguo nginya thaa 11. Koguo no wega ũkĩandĩke handũ nĩgetha ndũgagĩtwethe thaa 7 cia mũthenya. Nĩ twa switch nĩgetha mũndũ wothe akahota kwĩrorera. Nĩ kũrĩ ingĩ mũno tũhunjagia metoro kwenda kĩndũ kĩu gĩkĩmahetũkage gũtirĩ kĩndũ kĩgatari rĩrĩa ũrahoerwo wĩ live. Nĩ ũcio nĩ iguaga biũ hena Ngai. Ngai amũkĩre goci. That is it. So karibuni sana harĩa hothe mũndũ wothe arĩ ngeithi nyingĩ mũno akina Naomi Kĩhara na arĩa angĩ othe mandũmĩte ngeithi mageithĩke mũno mũno makĩria na nĩ andũ aingĩ mũno tũcemanagia nao magĩkĩnjĩra gũkinyĩria ngeithi ndingĩhota kũmagweta na marĩtwa. Nĩ ndaciamũkĩra mũno na nĩ ndũmĩtwo ngeithi nyingĩ mũno no ageithio nĩ mwarĩ wa ithe witũ eko ũrĩa kũndũ etagwo Houston. Etagwo Esther. Nĩndagĩthĩka mũno. Na twĩna madam ũngĩ mũrata witũ nawe wa hakuhĩ mũno mo bishop. Ndagĩthĩka kuona diaspora ya mwena ũrĩa ũngĩ wa bara. Ndabona. Ndagĩthĩka mũno. Na Jane Kĩirũ nĩ akũgeithia. Ndagĩthĩka mũno. Na nĩ gũbatara ũrĩa mũ invite kũrĩa Gĩtengera. Mũtongoria mwega wa praise and worship kanitha wa ICK gũkũ Umoja. Wow. Ndagĩũka Sunday ĩno na mĩaka kanitha ũcio nĩ wa Kristo. Oro wa wa Ngai ndũigagwo. Nĩguo. Nona grace ĩyo ĩngĩũka ũngĩaga kũmĩhũthĩra at the right time. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ũkahũthĩra energy. Wow, koguo nĩ ndĩrakĩigua ũhoro ũcio nĩ gũkĩrora arutaga harĩa ha maĩ Nairobi wata Shujaa Mall na rĩu Princess Mary nake tondũ harĩa Mjengo Hardware harĩa Bicentari to makinyitane Sunday imwe moke matungate manyitanĩte na Tabitha mathi moe Tabitha harĩa Umoja mahũrũrũke ũguo mahũrũrũke othe. That is it. Na Ngai amarathime mũno na Tabitha ngũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa he roka tũrabataraga he ciana tũrabataraga kũhe roka na aragĩtũthondekera roka irarĩ njega mũno. Ngai amũrathime. That's amazing. Thutha wa kũmũrĩha kanjĩra ĩmwe ĩrarĩ ya kũheana koguo nĩ ndamwĩtia mbeca icio kĩng'ang'a-inĩ.
Ni wega cicokia tondu nicio tungata nicio tungata mũndũ aikaraga nacio no Ngai amũrathime nĩ kũgũra ng'ima hau Ngai amwĩke maũndũ mega. That is good. Amen. Ndikwenda tuikare muno no nikwenda ndehe biru imwe nigetha tuhote kũingĩra officially na ndikana andũ nĩ maramenya rũciũ nĩ mweri 15 na rũciũ nĩguo ndĩrahinga ofa ĩrĩa ndamahete ya Baruthi offer ya kũrĩa Nakara Gardens. Ndĩramarutagĩra 20 kuma mũhuko wakwa. Mary Princess uyu niwe mũikari wa ica ikuhĩ wa Nakara Gardens ũretwo Mary Princess official niwe ũgwĩrĩire ofa ĩyo. Na niwe by the Mary Princess wari haha niwe wingiririo mũthĩ kũrĩa Nakara koguo onake nĩonire ofa ya ĩrĩa ndĩramarĩhagĩra 20 na makerĩhĩra icio ingĩ. Kau no gatoke ndĩraheanaga na ofa ĩyo ĩrathira mũthenya wa rũciũ tondũ yambagĩrĩria 1st of May to 15th of May. Ofa ĩyo ĩrathira mũthenya wa rũciũ koguo nĩngwenda tũkĩaria marĩa tũgũkorwo tũkĩhunjia haha ũkaririkana ofa ĩrathira rũciũ na nĩ ũru mũno niĩ heane kĩndũ wage kuoya. Umenya niĩ njĩtagwo Isaac na njuĩkaine ndahandaga na riũa na ngagetha. Kĩambe ũhanda bana siwe sana. Njuĩkaine na kũhanda na riũa na ngagetha. Na nĩ njuĩkaine kwaga gũkua ngoro tondũ ndanenja ithima. Wow. Ndanenja ithima. Igĩthikagwo na ndiakuaga ngoro. Kĩambere gĩetwo Sitina gĩakere gĩetwo Ezeku nginya ũgakinyĩra Rehoboth. Wow. Rĩu niĩ ndiakuaga ngoro na rĩu koguo ndingĩtuĩka atĩ niĩ ndĩramũrutĩra 20 nawe ũkaga kũigithia Nakara Gardens ndĩrakũhandĩra Konza tondũ nĩ njũĩ ũrĩa kũhana. So we ũrĩ njĩndorera haha Mary Princess endagia rangi na onake nĩ oigire ndekũhetũkũ. In fact nĩ araikarire thĩ arathikĩrĩria ũhoro wa Konza tũtũire nake no aũthikĩrĩria rĩ arabu plus the offer rĩ aigua time is now. The time is due. Koguo nĩ wega njĩre mũndũ wothe ofa ĩyo ĩrathira mũthenya wa rũciũ thaa 6 cia ũtukũ. So take advantage na Baruthi ĩmwe tũrendio 495 495,000 ũkaruta deposit ya ciringi 100 icio ingĩ of course hiyo ni cash price. I mean cash price ũkarĩha kwa ihinda rĩa mĩeri 2 nake mũndũ wa installment 595,000 akarĩha na mĩeri 5 deposit 100,000 othe ũyũ ehererio kĩbaũ aratigwo na 475 wa cash nake wa installment ehererio kĩbaũ agatigwo na 575. Rĩu koguo rĩ ofa ĩyo ĩrathira mũthenya wa rũciũ hwaĩ-inĩ. Na kuma harĩa project ĩno ĩretwo Nakara Gardens ĩrĩ gũthiĩ Old Mombasa Road it's 800 meters kuma harĩa gate-inĩ ya Konza City main na noho Mombasa Road tondũ ĩkĩhutĩtie Mombasa Road ũguo it's about 4 kilometers. Ndiũĩ ngũhota gũgũtarĩria atĩ ũhoro wa Konza nĩgetha ũnyite ũtakuhĩrĩria kuona wone data iria tũragũcĩra gũkũ na wone video iria tũragũthakĩra gũkũ no thikĩrĩrie maũndũ marĩa mothe tũrakwĩra megiĩ Konza. Otherwise 20 iria ndĩramũheaga ngarutĩra mũhuko atĩ akorwo nĩ deposit ya 100 ũraruta 80 ngongerera 20 ũgatũmĩrwo rĩthiti ya 100. Rĩu seriously yani no heane offer nawe ũme miss na nĩ mbeca ciakwa ti nyoneki. No menya rĩu ndĩrakũhandĩra ĩ mbegũ tondũ nĩ ndahandaga na riũa koguo mũndũ wothe ũkoretwo kĩng'ang'ana ndĩrakũhandĩra icio 20. In fact nĩgetha uge rĩ wanjĩra nĩ ũrenda ndĩrambaga kũhandĩra icio 20 igakinya mbere rĩu nĩgetha ũhane ta wahanda na riũa. Ona icio ingĩ ndũngĩng'ang'ana ũkagetha tu ona wahanda na riũa. Kũhanda riũa nĩ kũhanda rĩrĩa ũtarĩ rĩrĩa kũronekana ta ũtangĩhandĩka nĩguo mũndũ ahandaga. Nao Biblia kauga thĩinĩ wa Yufu 22 kũrũtia mweri wa 28 you shall decree a thing and that thing shall come to pass. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Oya namba ya thimũ 0798008008. Already nĩ njigi by the way njĩkĩrĩire mũndũ wothe ũrenda ngiri icio 20 no namba ĩrĩ rũciũ hwaĩ-inĩ no ndigagĩtia balance. Niĩ ũngĩnjĩkĩrĩra rĩu njoke ũnjĩkĩrĩre Alfred mwĩkĩire mbeca cia andũ othe mũndũ wothe ũrĩgwo nĩ ekwenda kũingĩra ofa-inĩ ĩyo rũciũ hwaĩ-inĩ rĩ ngahũrĩra Alfred thaa ita ndĩmũhe njokerie mbia ciakwa iria itigarĩte tondũ ofa nĩ yagĩthira. Na nikuga atiriri niongee na Alfred. Unajua natusikia akiwa nyumbani. Niongee na Alfred. Anitumie hiyo 20,000 ulimtumia.
Alafu niende ni bagaini kwake nisikie na yeye kama atanipatia off. Leo na title icio ciothe cia broti icio ciothe itatu cia wabici. All the title such that wari hakash ukanengerwo. Toya namba ya thimu uke inbox akoni ukwenda ofe ya baruthi ni ngwikire ngiri 20 we no kuga ni urenda wongerera icio ingi 8 deposit igane 0798008008 na ihenya tutanarikia show no wega gwika uguo uka inbox ni gwikiria mafu we wibange. Yes. Good. Leuli. Maigwa kiugo. Mwathani akumia muno. Amen. Umuthi ndoka na kanjo umenyerete gukandika cio muno. He kiugo uigwa giki gitirenda gwikirirwo thuti. Ni uigwa tari onabii ware. Negwa. Na ndoka kwari na andu umuthi tutirahunjia baruthi. Turenda kwari na andu ya ciugo nini muno. Na tucoke tuhoe nigetha tumahoere Ngai amahote na iguru ya maundu mao. Na ni ha turenda kwaria ni kuri Ngai ukinyagia kana Ngai amakinyirie maithori mao muico. Tondu andu aya ni maririte muno. Na kiriro kiao gigakinyira Ngai na ke Ngai akaigwa gucakaya kana roho mutheru agacaya. He rwimbo watwikire hau tukiambiriria uga ndariti hauthu kugerera maya kana ndariti hauthu kugerera maya kana guikarania na andu aya. No tugithi kwaria kiugo giki ni ngwenda andu a Ngai mahote kumenya na ugie no tauku tondu ne kiriro kiraiguika ginya maitho-ini ma Ngai. Na Biblia kauga thiini wa ibuku ria Exodus ithatu Ngai akeigwa kiriro kia mbari ya Israeli. Riria aiguire kiriro kia mbari ya Israeli akira Musa ni njiguite kiriro kia andu akwa. Koguo baruthi ni kiriro kia andu a Ngai ti hindi kiambia. No ni wagiriire kumenya atiriri ni kuri Ngai ukinyagia kiriro muico. Na nigetha kugia na kiriro baruthi ri he kindu ngomethaga ruo gutire kiriro giukaga ona kia mutumia nginya kigia mwana ni ruo. Na koguo ri twende kwaria ati ni kuri Ngai ukugiria maithori na kiria gwika nigetha akugiria maithori ni gukwehereria ruo ru ukoretwo for so long. Tondu angikwehe kindu gikoretwo giikarire andu a Ngai ni ruo thiini wa miturire-ini ya. Ona wona andu magithi na baro mena ruo ngoro. Ona wona andu makiina kanitha-ini mena ruo. Ona wona andu magika maundu mothe mena ruo. No ni kuri Ngai utumanaga ihinda. Watwira ha ugeria ugohoro wa mugunda wa Nakara Garden. Wauga atiriri the time is due. Wauga the time is due. Tondu ni kuri ihinda riria Ngai augaga ni ndakinyia maithori ma andu akwa muthia thiini wa miturire ya. Kuri andu makinya makona atiriri ni ta Ngai ariganirwo ni baruthi. Kwi mundu ukiraga uguo akoria kai Ngai aiguaga kai Ngai aceragira kai Ngai onekanagira andu ariku thiini wa miturire ya. No mundu wa Ngai utanakua ngoro no utanathinikana no utanate kirigiriro ni kuri baruthi Ngai ugiragia andu maithori. Ni kuri Ngai werekagira muturire-ini wa mundu. Ni kuri Ngai ukaga nigetha eherie ruo ruothe. Rwa mbere amba kuigwa ruo amba kuigwa mukaya. Arikia kuigwa mukaya ni okaga na anja ya muturire wa andu ake. Na undu ndia era andu a Ngai nigetha tuthie kuhoya ati njiri andu a Ngai ati Ngai ndariganirwo niwe. Ero boko nyinagira na haria tu ya fishi. Na mnya ni ndona guko Ngai ni acerete muno. Ona ruga ndo mangeuka guko mundu rokete studio last week no arigoka Ngai agiceragira andu amwe. Mwathani Ngai agocwe. Na ndaigwa mundu umwe waku wa wira secretary Maina John na Biden nawe wakoya mukiwana nake Ngai mwene hinya wothe kuna ndari thomea toi ona wona riria rina thina muingi Ngai ndariganirwo niwe. Ati ona riria wona wina thina muingi urari rwa kiroho ni rwa inagwo tene ni andu ariu mokire makirothokia. Na ha tukiaria baruthi ndenda twarie ciugo ithatu abo tuthomere kiugo kia Ngai thiini wa James na gikoyuga ati Jakubu 1:2 wa 2 nigetha mundu wa Ngai ukurane mahinda na ithanya riri Ngai aroka gugucerera na gukugiria maithori. Umuthi tugithi kuhoya ndiahunjia ndagika nyingi twende tukona ihinda iraihu ria mahoya ria ndagika ta 5 kana 6 nigetha Ngai witu agie na kwigocithia thiini wa miturire itu. Tondu kuri andu maririte na magacaya magakaya magekirwo ruo no muthi nikio turenda twaranirie ati ruo ruru rutikuraga
nä kå rä na ũgoci wa Jehova thĩinĩ wa ruo-inĩ rũu. Jakubu 1 kũrutia mwarĩ wa 2 nĩ getha tũnyitanĩre na mũrata witũ haha hwainĩ wa ũmũthĩ. Jakubu 1 kũrutia mwarĩ wa 2. Ariũ na arĩ ithe witũ, rĩrĩa rĩothe mwakorwo nĩ magerio ma mĩthemba mĩingĩ-rĩ, tuagai atĩ ũguo nĩ gĩkeno gĩtheri, tondũ nĩ mũĩ atĩ kũgerio kwa wĩtĩkio wanyu kũrehaga gũkirĩrĩria. Amen. Rekei gũkirĩrĩria kwanyu kũrute wĩra wakuo nigetha mũtuĩke andũ agĩrĩru kũna na agima mũtarĩ na ũndũ mwagĩte. Tũkinyario hau. Biblia yuga atĩrĩrĩ, aria baba tuai-nĩ gĩkeno rĩrĩa mũkũgerio. Ti atĩ nĩ tondũ mũtinagerio. So Biblia yuga atĩrĩrĩ ya Gĩthũngũ, consider it a pure joy when you are passing many trials. Ngũrani itũ barũthi nĩ atĩrĩrĩ, ithuothe tũtihanaine magerio maitũ. Ona tũikarĩte gũkũ studio, magerio maitũ nawe matihanaine. No Biblia yatwĩra tũtue atĩ nĩ gĩkeno rĩrĩa tũkũgerio. Nĩ tondũ magerio nĩmo matũmaga tũhote gũkinyanĩra mbere-inĩ ya Ngai. No rĩu-rĩ, magerio moka-rĩ, ngoma nĩamongagĩrĩra ruo. No anyita. Ngoma nĩongagĩrĩra ruo. Ngai arehaga igerio, nake Shaitani arehaga kĩ? Magerio. Gĩthũngũ Ngai arehaga kĩndũ gĩtagwo test, nake Shaitani akareha kĩndũ gĩtagwo temptation. Na nĩ ũndĩenda kwĩra mũndũ wa Ngai, ũyũ ũraigua nĩacaĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Na kĩrĩa ngoma ĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, nĩgetha maithori moke arehaga ruo. Na ndĩrenda kwarĩria andũ arĩa maratũthikĩrĩria, arĩa mena ruo, na ũmũthĩ tũrenda kwaria ũhoro wa maruo maigana ũna, marĩa andũ a Ngai maragerera thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nĩgetha ngwĩre Ngai, kuma ũmũthĩ nĩ ndaregana na ruo rũrũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Nĩ ndaregana na ruo rũrũ rwana ngora thĩinĩ wa bamĩrĩ, thĩinĩ wa ciana, thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa wĩikaraga mũndũ wa Ngai. Nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia ruo rwa mũndũ akarutua gĩkeno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Andũ aingĩ neke ngwĩre ũtanakua ngoro, nĩ harĩ handũ ngoma gũkinyagia, nĩ harĩ andũ magũkinyagia, nĩ harĩa we ũkinyaga. No harĩa wakinya, Biblia yuga mũico waku nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Mũico wa mũtũrĩre waku mũndũ wa Ngai, kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Na so Ngai nĩoĩ marĩa ũragerera barũthi, Ngai nĩoĩ ruo rũrĩa ũragerera, Ngai nĩoĩ maũndũ marĩa mothe ũragerera thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na ndĩrenda kuonia andũ a Ngai mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ marĩa mũndũ ageragĩra nĩgetha akinye ũhotani-inĩ wake. Kũrĩ andũ mena ciũria nyingĩ, maũndũ maya-rĩ, he rwĩmbo watwĩkĩrĩra wauga atĩrĩrĩ, Ngai haha ti hahũthũ kũgerera maya, kwĩ mũndũ ũrigagwo mathĩna mothe kũrĩa maumire. Tũthomere thĩinĩ wa Isaia 54 kũrutia mweri wa 16, nĩgetha mũndũ ũyũ wa Ngai amenye atĩrĩrĩ, haha-rĩ, harĩa twakinyania na Ngai, atĩ Ngai nĩwe ũkũrũa mbara ĩno, atĩ Ngai nĩwe ũkũkinyia maithori makwa mũthia. Ngai nĩ aiguĩte kĩrĩro gĩaku mũndũ wa Ngai, Ngai nĩ aiguĩte gũcaya gwaku, Ngai nĩ aiguĩte gũcakaya kwa mũtũrĩre waku, Ngai nĩ aiguĩte kĩrĩro gĩaku, ona okorwo na kwĩ nduma nĩ kũrĩ anja. Kwanja kiugo kĩu nĩkĩo kĩmakagia mũno. Ate Isaiah 54 kũrutia mweri wa 16. Yeah. Atĩrĩrĩ, sorry, niĩ ndombire mũturi. Ngai aria barũthi, tũrathiĩ hau kahora, ũmũthĩ tũgwa tũtirahunjia, ũmũthĩ twenda kũhoera andũ. Ngai nĩwe wombire mũturi. No mũturi ũrĩa Ngai araria-rĩ, ti mũturi mũndũ, ti mũturi wa nyũmba, ti mũturi wa ngari, ti mũturi wa indo icio ciothe twĩciragia, ti mũturi wa indo iPad ta icio twĩnacio, ti mũturi wa ikombe ici. Ngai nĩwe ũthondekaga mũturi. Nĩ mũturi ũrĩkũ? Tũkĩigua kana nĩ mũturi wa irũngũ, kana nĩ mũturi wa mũirũ, kana nĩ mũturi ũrĩkũ? Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Atĩrĩrĩ, niĩ ndombire mũturi ũrĩa ũhurutagĩra mwaki wa makara, na agatura kĩndũ kĩa mbara, o ũrĩa kĩagĩrĩire wĩra-inĩ wake, ona mũndũ ũrĩa wananganaga, akaninana-rĩ, niĩ ndĩmũmbĩte. He andũ ndĩrenda andũ a Ngai mahorere. Naigua barũthi, horera nĩ arogi, horera nĩ aragũri, horera nĩ andũ a devil worshiper, horera nĩ acio marũaga nawe,
horera nĩ tondũ wa makũmbĩ macio magukorete tondũ Biblia yatwĩra atĩrĩrĩ niĩ hana Ngai rĩ nĩ niĩ thondekaga mũturi wa indo cia mbara na ti indo cia mbara cia gũthondeka cia gũkũrũĩrĩra cia gũkwananga thome kiugo kĩu wega mũno atĩ nginya mwakia wa makara nĩ niĩ ndĩmũteithagia mũhurutĩri wa makara nĩgetha magũcine no nĩ Ngai ndĩmathondekaga. So ũndũ ũyũ ũtanagũkora Ngai nĩoĩ na Ngai nĩwe waharĩrĩirie mũndũ ũrĩa ũrarũa nawe. Mũndũ ũrĩa ũragwĩkĩra ruo nĩ Ngai wamũmbire. Mũndũ ũrĩa ũragwĩkĩra kĩeha nĩ Ngai wamũmbire. Mũndũ ũrĩa ũratũmwogere maithori-inĩ nĩ Ngai wamũmbire. Ekĩo Ngai areyaria ya andũ Ngai akinyaga akeyaria ona haha arakira akauga atĩrĩrĩ nĩtũragiana na inyuĩ andũ reke ndĩyarie haha akauga atĩrĩrĩ andũ acio ũrona na thĩna ũcio wothe ũrona andũ mũturi ũcio nĩ ndamũthondekire. Mũndũ wa kerĩ ũrĩa Ngai athondekire nĩ mũndũ wa gwakia mwaki na kũhurutĩra makara. Kuo wewe waigua ũgĩkua ngoro rĩ no koria Ngai ekũrĩ ũtanatiga Ngai ona mũthondeki wa andũ acio mararũa nawe nĩ Ngai we mwenyewe. Kuo maũndũ maya matanoka rĩ Ngai nĩ amoi. Ruo rũrũ rũtanoka rĩ Ngai no oĩ. Mũndũ ũyũ atanagũtiga rĩ Ngai witũ no oĩ. Mũndũ ũyũ atanauma nja wa kĩhiko rĩ Ngai witũ no oĩ. No amũheire mbeca cia lodging. No Ngai. Bwana apokee sifa sana. No amũheire rĩciria akondũ angĩthia hithe na ndono. No Ngai. He andũ baruthi ndĩenda kũhingũra andũ aya Ngai maitho. Ngai nĩ ahe mũndũ ũcio mbeca cia lodging. Nĩ ahe mũndũ ũcio mbeca cia nyama. Nĩ ahe mũndũ ũcio mbeca ciothe. Tondũ Biblia yuga atĩrĩrĩ niĩ Ngai nĩ niĩ thondekaga mũturi. No ti mũturi wa indo iria njega nĩ matharaita ma mbara na ti magũkũrũĩrĩra magũkũnoha. No nĩ ndeithagia ũrĩa wakagia mwaki na ngamũhe ũhoti wa kũhurutĩra. Koguo mwaki wa ngoma ndũhoraga na ihenya na mwaki wa thũ ndũhoraga na ihenya. Kĩrĩa kĩmakagia akristo nĩ rĩrĩ nĩ gũtigĩra mbara gatagatĩ. Ndũrĩ wona nginya andũ moka ũmahoere marenda ũmahoere roho ũyũ ũmaikarĩire mĩaka 20 no marenda mũnjica pap ũmahoere na thĩna ũcio thire mũthenya ũcio. Nake Ngai akĩaria thĩinĩ wa Exodus 23:27 ati 23:25 thĩna ndikũruta once ngoruta by and by. Ũguo nĩguo Ngai augĩte. So ndĩrenda gũcokeria andũ ciugo atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũkinyagia maithori mũico. Hane wauga atĩrĩrĩ nĩ niĩ thondekaga mũturi nĩ niĩ njĩkaga maũndũ maya mothe ona mwaki mũthondeki wa siraha nĩ niĩ ndĩmũheaga skills nĩ niĩ ndĩmũheaga ũhoti wa gũthondeka matharaita ma gũkwananga. Ndikana wanyita baruthi kiugo kĩu atĩ Ngai ũcio ũrahoya nĩwe wathondekire mũndũ ũyũ ũrenda gũkwananga. O ũyũ ũragwĩciria ũru o ũyũ ũrakũgereria ruo-inĩ o ũyũ ũrakũgereria maithori-inĩ ũyũ nĩwe Ngai athondekire na Ngai akĩmũhe ũhoti na akĩmwerekeria gwaku. Ndamwerekeirie kwa neighbor. Rugire twagĩrĩire gũtaũkwo ũhoro wa Ngai. Agĩtũmoke anine gwaku. Tamaka Ngai agakira ũguo baruthi. Nĩonire no ndagiririe. Arona pastor Ngaruya mũikarĩte nake haha na aretha ũrĩa studio ĩno ĩkogwa. Na mũkanyuanĩra maĩ maya mandĩkĩtwo Express Turaso. No ndiakinyua Turaso na maĩ me gĩkombe-inĩ gĩa Turaso. No anyita. Na Ngai akirĩte ũguo tu. Ngai akirĩte ũguo Ngai ndakiraga nĩ ũndũ ũngĩ. Ngai akiraga egocithi baruthi. Ngai ndegocithagia na maũndũ marĩa andũ meciragia. Ngai ndegocithagia na nyĩmbo inyuĩ mũinaga nyĩmbo mũgoce Ngai. No Ngai kwĩgocithia he handũ ambaga gũgũtwara kĩconoko-inĩ. He handũ ambaga gũgũtwara maithori-inĩ. Daudi arauga atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli hĩndĩ arumagwo nĩ Shimei. Arumirwo nĩ Shimei. Andũ ndungata ya Shimei ya Daudi akĩmwĩra kenjerania ngui ĩno ametire ngui mũtwe wayo na mwĩrĩ wayo. Daudi akĩmwĩra ndũkamũhutie ndũĩ kana nĩ Ngai ũmũtũmire nĩgetha anume. So Ngai no atũmane ũrumo na hĩndĩ ĩyo arenda ũgoci atĩ watoria ruo rũu watoria gũkirĩrĩria kũu watoria maithori macio agakinya maithori maku mũico na agakũhe ũira thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Noguo nĩguo Ngai ekire kwĩ Nebukadneza. Awoire Nebukadneza akĩmũtwara gĩthaka akĩmũtua nyamũ mĩaka mũgwanja. Kĩrĩa Ngai ekanda nĩanaga possession yaku. Ona ũngĩũra huduma-inĩ possession yaku ndĩneanagwo. Wate mĩaka ĩyo yothe rĩ ũkauga nĩ ta mũini ũrĩa ugĩte nĩ ndete mĩaka mĩingĩ rĩ wacoka kwĩraga o harĩa watigĩire kothi yaku rĩ tũngane hau ũthi na mbere. Noguo nĩguo njĩkĩte hĩndĩ ndorĩire ministry. Hĩndĩ ndorĩte ministry nĩ ruo na ngatiga huduma na ngera Ngai nĩ rĩ kũhunjia tiko gũkandora matu-inĩ.
Hindi niguo Ngai anjĩrire, what I will do for you, you regret, but you will live to glorify me. Ati uria ngũgwĩka nĩ ũkũregret, no ũgũtũra ũndĩaga thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Na hano ndĩenda kwarĩria andũ a Ngai. Biblia yuga atĩrĩrĩ, no ũthondekaga mũthondeki wa cuma na siraha ciothe. Baruthi tamaka gũtirĩ siraha ĩharagĩrĩrio igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Ngai witũ atoĩ. Ngai witũ atakũmenya nĩ akoragwo na agataũkwo maũndũ marĩa magũgũkora. No Ngai kĩrĩa arenda nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, we Ngai nowe ũgũkinyia ruo rũu mũico. Ngai gũtirĩ mũndũ baruthi ũngĩkinyia ruo rwaku mũico. Tiga Ngai amwathire, tiga Ngai amwĩrire thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. No na rwĩmbo rũrĩa moinĩte na John Ndung'u rwa Gatheri. Tiga Ngai andireirie mũndũ ũcio atware athiĩ acere mũciĩ ũcio ndangĩathire. So nĩgetha Ngai agũteithie na akwehererie. Ngai ũnjĩrĩte mwena thĩna. Nĩ Ngai ũnjĩrĩte mwena thĩna. Ngai nĩ aragĩria andũ na Ngai arogũtũmanĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ndũkeĩtĩrie baruthi na ndũkeethere njĩra mũndũ wa Ngai, tondũ ma nĩ ũkũhoteka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Andũ aingĩ makuĩte ngoro tondũ mayũragia atĩrĩrĩ, thĩna ũyũ ũkĩngora Ngai arĩkũ? Tamaka Ngai nĩoĩ. Ruo rũrũ ũkĩngora rĩ, Ngai arĩkũ? Ngĩtunywo mbeca ici rĩ, Ngai arĩkũ? Ngĩtũmĩra mũndũrũme mbeca ndĩ ngabu rĩ, akanjĩra no gwaka araka na agũre ng'ombe tũrĩithie ndacoka gũkũ rĩ, nathire kũrĩa gĩcũa-inĩ no gwĩthambĩra. Ngai witũ noĩ. Ũtanamba kũrakarĩra Ngai. Ngai nĩoĩ na nĩakinyagia maithori mũico. No mũthĩ ndĩoka gũkwĩra mũndũ wa Ngai atĩ Ngai witũ nĩ arakinyia maithori maku mũthia. Wĩyũrĩrĩte matukũ maingĩ, wĩyũrĩrĩte mĩaka mĩingĩ. Baruthi Ngai nĩwe wombĩte Penina, na nĩwe waheaga Penina ũhoti wa kũnyũrũria Hana o rũcinĩ. Tondũ Ngai arĩ na ũhoti wa gũita na gũtũma Hana Penina ũrĩa mĩmera ũtukũ. No rũcinĩ Penina okĩraga ena appetite ya kũnyũrũria Hana. Na Ngai akirĩte ki. Mũtumia ũyũ akanyũrũria Hana. Na nĩ ũndũ akwĩra Ngai wa Hana ti kuga nĩ akwĩta baruthi. Mũini wa rwĩmbo raugire gũkira kwa mũthamaki ti kuga ndarĩ hinya. Gũkira kwa Ngai witũ ti kuga nĩ ariganĩirwo nĩwe. Nĩ akiraga ũrĩa akirĩire Hana. Nĩ akiraga na akareka thũ ciaku ciĩgocithie na ciambararie, tondũ iconora rĩa Ngai nĩ rĩmwe tu. Ngai gũconorithia thũ ciaku gũtirĩ ũndũ aciĩkaga, nĩ kĩama akũringagĩra, akũringĩra kĩama kĩmwe ũgekora harĩa nginya thũ ciaku itendaga. Ikambia gwetha kwaranĩria nawe, ikambia gwetha ũrĩa ingĩtwarana nawe. Mũndũ wa Ngai, Biblia ĩgatwĩra thĩinĩ wa Isaia 54 kũruta mweri wa 16 atĩ Ngai nĩwe ũthondekaga mũthondeki wa mbara na mwaki wa makara na mwacũhia wa matharaita. No kĩrĩa kĩngenagia nĩ mweri wa 17 yuga atĩrĩrĩ, onoko nĩwe ũthondekete matharaita macio mothe na andũ acio rĩ, gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio igũrũ rĩaku ũkagacĩra wĩra-inĩ waku. Mũtĩ wa mbara nĩ ũkũharĩrĩrio, mũtĩ wa mbara nĩ ũkũhandwo, no gũtirĩ itharaita ona rĩmwe rĩgakũnina, gũtirĩ itharaita ona rĩmwe rĩgakũhukia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ngai nĩwe wombĩte mũndũ wĩtagwo Penina, na Ngai nĩaheaga Penina ũhoti wa kũnyũrũria Hana o mũthenya nginya kĩrĩro kĩu gĩgĩkorwo. Ũngĩthoma 1 Samuel chapter 1 nĩ kĩrĩro kĩa Hana na maithori na kĩnyũrũri na gĩconoko na ruo na kwarĩrĩrwo na gũcirĩrwo. No twakinya chapter 2 baruthi nĩ maithori ma Hana gũkinya mũthia. Ngai nĩ akoragwo chapter 1 onekaga akirĩte mũno na gũtirĩ mũndũ kwa understandaga. That time ndũkana expect even your pastor to understand you. Even pastor wa Hana ndamu understand. Mũtumia ena ruo rwa kwaga mwana, ena ruo rwa kũnyũrũrio, araire kesha ya mahoya, araire hingĩte, no pastor wao amwĩrire amũkĩrire njohi rũcinĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta kũfrustrate na your pastor. Akwĩre we mũkinyu mũico acoke akwĩre nĩ ũnyuire njohi rũcinĩ. Na we araire toro, samia pastor wa toro ndaraire kesha. Pastor wa araire kesha, araire toro. Ucoke ũraire kesha ũkĩrĩra, nĩ gĩconoko na ruo, no pastor wa gũkĩra kũmĩrĩrie, akwĩre ũrokerire njohi tene. Nĩ ruo. The 1 Samuel chapter 1 na nĩ hondoka kwĩra mũndũ wa Ngai, nĩ kũrĩ Ngai ũrakũhingũra to another chapter. 1 Samuel yarĩ kĩrĩro gĩconoko na maithori ma Hana, na nĩ njũĩ he mũndũ ndĩraharĩria ngoro yake ĩinamĩte. Wĩnjĩ ndoraire gwĩ gĩtĩ-inĩ, ũnjĩ ndoraire wĩra-inĩ kana ũgĩthikĩrĩria, wĩ ngari-inĩ kana harĩa ũrĩ, nĩ njũĩ ndĩrarĩria mũndũ ũraigua ta Ngai ariganĩirwo nĩwe. Aroria Ngai
bara yako karwa ri aroria Ngai ugoka muthenya uriku Ngai ukanjerera ri Ngai ukangiria ruo ri kana maithori ri thiini wa muturire wako Hana niguo aturite Ngai ni akiraga chapter 1 no gukira kwa Ngai witu ti kuga ni akuite gukira kwa Ngai witu ti kuga ni ariganirwo niwe mundu wa Ngai ona ngikorwo kinyite Besoari nduri wakinya handu Besoari ni utigaga nginya Kirumi mundu wa Ngai ungikinya Besoari baruthi ndie kana uri wakinya Besoari kari rimwe Besoari we toko kinyite rimwe na he mundu ranjirire ti ndirarikana no turagia nake acha mujo ni ndakimwona gathika akatwendi ki ndirarikana ndio no turagia nake aja ni akuona gathika kana ite tiguo ukigweta thika mwaka uriku ndirarikana ndie mwaka uriku no ne agweteire thika ndirarikana wagwetagira he testimony ni yaku no agwetete thika ndikana na hau ngagicagia ngakiriku kia ndutu kana kire getagwo kana Moses kana Poro gatua ndiageria gwiciria no turai nake arangwetera mundu turumagirira muno agia ni endete mahunjio maku akangana ni kuchati turachataga nake ona ku post it or something wow haje agwende ni endete mahunjio maku muno na ni akuona gathika ngucia na nyona thika ndikurona ungirora hindo turathia na matuna kuria ri ni uronaga ni ndienda kuingira thika tauni ndenda tuthiruke Deromonte tondu mathina maria nyoneire thika oi Jugora ogwo ni atiriri Besoari ona wana mikira nganga maita maiga no Besoari ri thika ni kwari na ruo ruingi muno no ni kuri Ngai matuini ni kuri Ngai uceragira andu na ni njui ndiariria andu makinyite Besoari kwi mundu uratara miaka ni uri athire kwi mundu ikihiko-ini arona tatari kihiko-ini no ndio kana uri wekore we kihiko-ini we 30 by 80 yani urona hari urona ta we kihiko ni 30% 70 ri nduri sure nduri tondu na andu makiaria horo wa thuri ao ri nduri kindu gia kwari hau ni haria wira gwatiriri moimira tene utigeria gukura ona kire kiragirio kure ri ni kuri gukuru gutwara ciana na kuri ugucoka na hari ukwambiriria mutu na kuri uguika he mundu akondaria nake ndaika ciganona ajire gwake muthurie na mbeca pio no ne anogetio ni gwake in fact muthuri ana mwandike ni thirikari na ni makirwo nyumba njega muno furuthi kihiko atakire nyumba mundu wa Ngai na araigwa ni arenda kuma gwake kihiko atakire no mia kihiko ti nyumba wathikiriria kihiko ti nyumba kihiko ti ngari ti ng'ombe kihiko ti ng'ombe na no ageithio ni my cousin wetagwo Njogona ndagithika ana mu KDF kwa sana sergeant guko kahora ndagithika tukumwariria agatwikire maguta makwa ona gitu kire thirikari by the way na menye he mundu kwa jore hana ni na radunya ranjite kwena makire maira kuria kahaba kwa kuriri kure ndo awira a nyamu ici supermarket icio cia iko ku thiini Defco ne atigire gwetwo uria etagwo riu etagwo Defco riu ndirakigirwo guai na bado ucio no aranuma bado no thiete na mbere na kunuma aiya ucio ndani konirio uri endaga kama saitatombire kaigwa sira murakaria ndugo no athira mbere kunuma gakiona thirikari ĩndeithĩrĩrie tondu urenda akunjia biu ndukamba Besoari tukwaria ndeto icio later oko ni kwenda tumurore hari ari no kumucera acoke njire ati eha ngahua toro turamuona girigiri pole na nikumure ati naye wigua kiga kaira kari oho ndukamakenetu gwika atiriri ndizia mwigaini oi tiete ndoi ona mwari tirake jere neka jenzi kawajia neka jenzi kai mwana ati varo dira yo ni mwana ndego dizia mwiga yako eri dizia mwiga iwele nde yo ni mwana no nya indo ici cia online muno no ngwira hari irutagirwo wira ndio ikuria twana magira na ngai amurathime ni manaruta wira mwega ta DCI so ngai witu amukire goci riu baruthi ni gonde gwatiriri he mundu kinyite hau ndaremenya eruo-ini I wish corona hote kwira ndo no myakira rikiroto undu ndi akwira rikiroto ngai ndirira ndo gwitu kanitha-ini na ni ho ngai aranjirire ni ngukinyia kiriro kia andu akwa muico ona kiriro gia Kenya
no no muririte uguo turirite guku Kenya Ngai ni aroka gukinyia kiriro gitu muthia na Ngai ni akuhe Kenya kihuroko na ni tugukorwo na thayu tutari twakorwo naguo thiini wa miturire itu no twambire tuhe Ngai kanya iguru ria miturire itu so ndende kwariria mundu wi haha wi thibitari mundu wi haha ukinyete muico hana tondu hana kiumagara baruthi mutumia ucio akinyete muico tondu Penina amurokagira rucine no menya hindi o mathia urenda kunjira atiriri hana magithie kuria na Erikana ri ndathia nginya kumithia Penina of course tondu mathiaga o mwaka na Penina na Erikana no bibi uga o rucine Penina ni amurumaga o rucine Penina ni amurumaga o rucine Penina ni amunyororaga na ni njui kuri andu ndiariria me thiini wa kinyururi kia mamu wao kia aciari ao kia brother cia maramuria ukahikari o magirio githii Saudi Arabia kwanja na andu a Saudi Arabia merago do you know erire andu ati Saudi Arabia mathia guthambia andu akuru na ngui na nyoka na ni maheni na mundu uyu akiria mbeca cia Saudi Arabia ri ndaigua igicama ngui ndaigua igicama nyoka ndaigua igicama atumia akuru kana athuri akuru uguo maugaga no aroaga gutumirwo ona ndungata cia Ngai tha ici iroaga gutumirwo uigua irekagiriria kirumi na marikia kurekereria kirumi magatiga in quote touch not they are anointed riu maticaga andu na kiugo kia Ngai no ni wagirio kumenya atiri mundu wa Ngai ati Ngai witu urio ngiragia kiriro na maithori no oroka kugiria kiriro kwa Hana ndatumanire niwe werehire Biblia yuga hendio matungania na Hana ona Penina ndamenyire Penina arumire Hana agithi kanitha-ini no hwaini agicoka na muci gutire report ingituigwa ya Penina baruthi Ngai hendio agiria mundu wake maithori gutire report ya thu ingituiguaga tene na tene gutire ndwari tuiguaga gutire giconoko tuiguaga Penina bende tumuiguaga thutha ucio aca rugano rwa Penina rukinyaga hau Gayoka baruthi Ngai arikia guka muturire-ini waku ri Penina makinyagira hau koguo uyu ratwirorera Gayoka kuri we wa Penina tutikuigua ringi nona Ngai amucerera rugano rwa Penina kana ritwa Penina kana maithori kana giconoko kana ruo ni rwakinya muthia kuro mundu no etikirie Ngai amucerere kuro no etikirie Ngai oke gwaku kiriro kia ritwa ria Penina guti andu tathoma kuma kiambiriria kuma ibuku ria Samueli nginya Revelation ona Jezebeli ni amakuotagwo kuu na Balaam no mundu gwitwo Penina guti handu hangi agwetagwo hindi Ngai agucerera hindi Ngai akugiria maithori hindi Ngai akorwa na ritho ria thabaruthi riria Ngai acera gwaku baruthi kiriro ni gukinya gikinyaga muthia na andu othe ni mamenyaga kundu kuria ni gwikwetie ni gucere ndikaro uri ona muthuri uria we atumia ingi angirarira kwa mutumia uria thutha wa thikũ cigana na niambagi gutua mata na mwene na kuigua na anyira gitunguru na andu othe makauga na kuria ni gucere angiko kwa mutumia gwacerwo ni mundurume andu othe mena wuira Ngai angecera gwaku egwikora rekire Eldoret egwikora rekire Eldoret thiini wa ritwa ria Jesu Ngai ekio rekire Eldoret tondu mwihokeku Nengosoma hilo nginya kanya mukau ni madam muria maratwita nae to madam Kayu na hano ndera andu a Ngai na rikorwo no utige kuinama no rikorwo no utige kwinyarara na rikorwo no wage gutiga kweyagira kiene tiru baruthi ungikua ngoro ri andu amenya ni andu igana makororete iguru ati urarira tondu Penina ni araririe urarira tondu Penina ni araugire ati ndutie makinya ungikinya ati tondu Penina ni ona ndutige kuona ta thu ciaku baruthi tiga kuonaga ta thu ciaku ona uria Ngai angika ti uria ngoma angika ona uria Ngai angirugama nawe ti uria ngoma angikugwithia kiria ngenagio ni Hana ni arugamite na otakoro ya Penina matuko maingi no ni gwakinyira handu akiuga enough is enough this is the end of my suffering this is the end of my pain this is the end of my disgrace thiini wa muturire wako akiuga ni na Ngai acera kwa Hana mane kwaririrwo ni mwana na kiria kimakagia kwa Ngai ri atua gukugiria maithori ndakurathimaga na kirathimo kimwe rwimbo uranyinagira haha ati Ngai ndagukurathima na kirathimo kimwe tu acera kwa Hana Biblia yuga acokire kehe ciana Hana ciana ingi cigana atahoete
uyu uri ni amwitia na maithori aracokia nginya mahoyo tahoete aragucokeria mahoyo tahoete na ndio ndienda kwira mundu wa Ngai utanakua ngorori kwi Ngai ucokagia mahoyo tahoete kwi Ngai ukurathimaga na kindu utetetie kwina Ngai ukurathimaga na kindu tahoete thiini wa muturire waku mahitia manene ni kumira ota koro ya Penina na Penina murikanagiria kirathimo giaku gigiuka niguo ritwa ria Penina ririkanagira na gukariganekira kana ni kwari Penina ringi thiini wa muturire waku rugano rukacenjia na wira ugacenjia na muturire na maundu mothe makagaruruka tondu kirio bataraga ni kindu kimwe tu o gwitikiria Ngai wire Ngai mwathani ndathoma Isaia 54 muhari wa 16 ati Ngai we no thondekaga thu we no wombire Penina na ndikohoya Penina akwe paruthi ndukanahoya thu ciaku ikwe muini wa rwimbo rugire naomba maandui wangu waishi maisha miaka mingi ili ninapobarikiwa wajione kwa macho heke uje turahunjire na gukuna Kara Garden twahunjire tukiuga ati ni kuri Ngai okaga mbere ya thina utanoka kire gikuniyaga gitana kinya ati Ngai abakumba anja Ngai abakumba anja kiria gigukuria gitana kinya Ngai ambite kumba studio ataraba gukomba we akapto igira ha leo haria ngathi akauga wethi bahasha wethi kuria guothe urithi no hari handu andu makagea na kirigiriro ni kuri handu andu makagea na moyo hakuta kaigato ni haria hakuta ngibuto thiini wa ritwa ria Jesu ati niwe gukamatha mari ukwenda ona rwagi rwaku ni ruwi munene ngira bona besiba sana na ni undakwira mundu wa Ngai ucio tiguo mwisho waku tondu ruo ruri uragerera that is not the end of your life thiini wa kiiko kiu thiini wa ndwari thiini wa maithori thiini wa kieha thiini wa kuigirirwo ikenyo thiini wa huduma thiini wa ministry mutungatiri urathikiriria wira kire wa Ngai utangikirio ni huko baruthi ati riu wi uragene tondu wa wira wa Ngai mwene wira mano akarwira wira mwene we no agagutetera mwene we no agakwariria no agakwariria hari ugakorwo kinyite muthia thiini wa muturire waku na hani ndenda kwira mundu wa Ngai hari ukinyite Ngai witu arokugitira baruthi ni gwenda guthomera kiugo giki na ndigetha Ngai witu atuteithie thiini wa ritwa ria Jesu tuthomera kiugo giki Romans chapter 5 kurutia mwari wa 3 nginya wa 5 Romans chapter 5 Aroma 5 kurutia mwari wa 3 Aroma 5 kurutia mwari wa 3 nginya mwari wa 5 3 rega tiriri na toguo wiki no riria turi mathina-ini ni tukenaga tondu ni tuoya ati guthinika gutumaga tumiririe na kuo kumiriria gutumaga tugie na gwikindira na kuo gwikindira gutumaga tugie na kirigiriro hallelujah amen igano aja maundu macio mothe guthinika gwitu na kuherithika gwitu ni kugutuma kugie na gukiriria na kuo gukiriria gugatuma tugie na kirigiriro na kio kirigiriro gitirehaga disappointment andu atutigira gutana turikiriria kiuga atiriri and the hope does not disappoint us because God love has been poured na kio kirigiriro kiu gitingituraga ngoro tutirakua ngoro Ngai ni aitiriirie wendani wake ngoro-ini citu tondu Ngai ni aitiriirie wendani wake na undu wa Roho Mutheru uria we atuheire koguo Ngai ni ekire turagere na ni ekire tubataire Ngai ni oi na ndakareka gikonini na ni oi ruo ruria uragerera ona we aremwo ni kuhoya Ngai maundu maria mothe urabatara kamuhoya umwe oe nginya macio mangi oe nginya macio hana hoire kahi Ngai akimwe ciana ici ithano iria tetetie na iria tahoete angikorwo Ngai no mumenye uria Ngai witu ekaga no nyende ukire hari uraigwa ni ukinyite muthia hari uraigwa ndungithi na mbere ringi hari uraigwa ndungirugama ringi hari urarora ciana nginya karigo kana ciaku ndio kana urarora ciana karigo kana waciarire kana nginya ukoria mutumia kana ciaku ka mutumia gakira karigo ciana ici ni Ngai guciroria nako ukarora muthuri ukona ni ngoma ya mundu thiini wa nyumba ukarora mutumia ukona ni mathina wathi wira nduri wira uri na maratathi urorora one office to other Ngai witu ni aroka gukugiria maithori umuthi baruthi tugithi kuhoya umuthi ni kuri Ngai wikaga undu mweru
nä kå rä ngai å cenjagia rwä mbo rwaku nä kå rä ngai å garå raga kä rä ro kä a maithori gä gatuä ka gä a gä keno na hana yo ndenda kwä ra andå a ngai nä kå rä na å ndå å mwe tå racenjia ruo rwitå na maithori maitå matuä ke hinya witå na gä keno gitå thä inä wa rä twa rä a Jesu atä arä a matigä te tå kä rä ra nä makuona rwä mbo mweri wa ĩtano aragia horo wa grace ya ngai na tukiaria horo wa tugi wa ngai ni njui ngai witu ni areka undu munene na ni areka undu mutugi wa tugi thiini wa miturire itu. I don't know uririte ihinda rigana ati, I don't know ucambite ihinda rigana ati, I don't know wetereire ngai ihinda rigana ati, wetereire ngai akuririkana na muthuri na mwana na nyumba na ciana mawira muturire-ini waku. Reke ngwire today hwaini wa umuthi ni kuri undu ngai areka no ndu cio ngai agwikira ona tho no ikaruta wira thiini wa muturire waku. Baruthi kiria ngenagio ni ngai ati riria gucerera ona tho iria ni ikenda guka kumenya urekire ati nigetha ukinye hau cienda ni goka go testify ati gwakinya ugu ati. Baruthi tuthomere Thaburi 30 kurutia mweri wa 5, Thaburi 30 kurutia mweri wa 5. Mundu wa ngai umuthi ngukite gukomiriria nigetha tuhoe na ni njui ngai ni agwika undu munene wikire hinya utanathira utanathinikana ucio tiguo mwisho waku. Ririkana kuria wanatorania, ririkana mikuru wanarika, ririkana mbara wanarua, ririkana giconoko wanatoria, ririkana depression wanahota. My brother, my sister, you are more than a conqueror. I wish you can know whom you are. Orogame uga, I'm a fearfully and wonderfully made. Thiini wa Psalms 30 kurutia mweri wa 5 nigetha tuigore irauga tutanathomero no akinya hau rega atiriri nigukorwo marakara make ni makahinda o kanini no utugi wake ni wa guturia mundu muoyo kiriro no kiraririre utuko wothe no rucine gwakia kuroke gikeno. Baruthi kiriro no kiraririre gwaku tuonio kiriro ni kuraririra kiraragira no ni guthererũkaga kiriro no gĩũke mũthenya ũmwe no ũrĩre tondũ Biblia yuga kiriro gĩũkaga ũtukũ. Ũtugi wa Ngai nĩ wa tene na tene no Yakoba Biblia yuga kiriro nĩ gĩũkaga ũtukũ no kwarĩkia gũkĩa nĩ gĩkeno gĩa tene na tene. Andũ a Ngai gũtira makanio rĩrĩte nginya ha ũcakaĩte nginya ha. Baruthi no ka ũtukũ kamwe gũthererũke Ngai agwĩkĩre mĩtheko. Ngai ũrĩa waceria kwa Hana akiheana mwana, agicera kwa Ibrahimu akiheria giconoko, agicera kwa mundu etagwo Jairu agitiria mathiko no atiria mathiko na kiriro gikinye muthia thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai uyu tutungatagira ni mwihokeko mwari wa ithe witu muru wa ithe witu wi urandoro ukiuga ati gwambia hakana ngorora nako njukite gukurehera habari njema umuthe ndigukite gukuhunjiria ngukite ngurehere ndumiriri ino. He mundu njiriria atiriri mushirika wa gwitu kai umuthi wathi na shati ndi ndakuona na shati ndamwira ndathi kwa Baruthi na ndatwara ndumiriri ino imwe tu ati kiriro ni giotuku no Ngai nyakinyi maithori mwisho na ndariria nginya we Baruthi we ha he kaundu karia karakuriria ona ya twi guku studio ungithie kwa andu ana Kara Garden mararirio makarikia gathire kauri no Ngai ucio hatiri undu atangika it took one night Ngai gucenjia rugano rwa Mordekai. Ngai yakirire Ngai yakiraga thoma ibuku ria Danieli ngirikia ri Biblia yuga atiriri muthamaki agiauga mwaki wakio nigetha Shadraka na Meshaki macino. Biblia yuga atiriri Shadraka na Meshaki makimwira Ngai uria tutungatagira no tuhonokie mwaki-ini no na ngiaga gutuhonokia ri he remained to be God. Biblia yuga hindi maugire uguo mwaki ukiongererwo maita 7 wongererwo maita 7 kiria kingenagia thigari ciothe iria ciamaikagia igicinwo ni nembe cia mwaki igikua no maikio thiini wa mwaki ucio ndwa maninire. Biblia yuga muthamaki nio warutire wira akiuga twikirie andu atatu no riu thiini wao ndiona kwina andu ana na muthamaki akiuga no cio wa kana is the fourth man is like the son of the Most High God. Nduri mwaki-ini ucio tuhu nduri ruo-ini ruu tu maikirie Shadraka Meshaki na Abednego no muthamaki arikia gucuthiria akiuga atiriri there is a fourth man. Every time you are not alone.
na ndoka kwarĩria andũ aya Ngai mawĩra arĩa matarĩ mawĩra tũramahoera haha magĩe mawĩra barũthi arĩa matarĩ ahiku na makoretwo naruo thĩinĩ wa relationship tũraria ũhonio mũthenya wa ũmũthĩ arĩa matihangĩtio thĩinĩ wa ministry mũrahona ũmũthĩ arĩa matingahangĩtio nĩ tondũ matirĩ mawĩra angĩ nĩ biacara maigĩte na marũni maigĩte na ruo Ngai witũ agũcerere hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twerwo kĩrĩro gĩũkaga ũtukũ nĩ kũrarĩrĩra kwarĩria kĩraragira nĩ tondũ kĩheagwo Tũrwethie na hago ikara. Gĩtirĩ hago ikara barũthi kĩrĩro kĩu na ruo rũu ma nĩ handũ tũkĩhete ngoro-inĩ citũ no mũthĩ twenda gũkĩra ngoro ici citũ hena mũthamaki wa riri ũrĩa wĩtagwo Jehova mendirie Joseph magĩciria nĩ athira no o ũcio akĩcenjia ruo rwake rwagĩtuĩka mũtongoria thĩinĩ wa Egypt ruo rũu rũtigũkũnina mũndũ wa Ngai ruo rũu rũtigũkũhukia mibango yothe ũbangĩirwo kĩhana maithori na gĩconoko that is not the end of your life Ngai wa Hana ndakuĩte Ngai wa Joseph ndakuĩte Ngai wa Mordekai ndakuĩte bũrũri nĩ ũrĩona kĩndũ kĩruo ũnyitĩtwo mĩgwate ugacoka ũkerwo nĩ mama wanyu mũthimo gacindane mũhikio nĩ mũthamaki wa mbere your mind is a grasshopper attitude tondũ wa mbere wĩ ngombo wa kerĩ wĩ mũhibirania bũrũri nĩ ndakuonia na mũirĩtu ũngĩ kũrĩa nĩ nguga gũkũ mĩtambo-inĩ kũrĩa Egypt Bwana apokee sifa sana. Ndio erona ile ailetu wa Egypt. Yes. No wakinyire walitamba boda no ni hare tukigira Israel. Andũ acio tiathaka. Ayahudi si warebo. Bwana apokee sifa sana. Ukilinganisha Wayahudi na hawa it is kuna different ine na muno. No gisa ukogera Ethiopia le. Ucoke ogera Ethiopia. Bwana apokee sifa sana. Ucoke ogera Ethiopia. No menye Kushi umete ko India. Urore India othe. Magoka nginya Ethiopia makiringithanio na Esther na noni Esther ni karibu nywele gumu Bwana apokee sifa sana na magisheche Esther ritwa nomya Esther etagwo Hadasha Hadasha means fragrance sweet aroma makimenya mamwita sweet aroma or fragrant ni akohetũkio nĩ mũthamaki no ri waya mari na confidence number 1 Esther she is a captive number 2 ndari aciari number 3 Yakoba ti mũthaka number 4 mpaka mentality yake is not sober but Hannah Esther erirwo nĩ mamawe Ngai ũcio tũtungatagira thiĩ nake arĩa angĩ makĩhaka maguta mothe we ehakago mako kama no ihinda rĩa kinye tondũ nĩ ihinda rĩake Ngai agiririe kĩrĩro gĩa Isiraeli na one night kĩrĩa Ngai akũgiria andũ aya yake kĩrĩa akũgiria mũciĩ wanyu it will take one night Faruthi Ngai akũhithĩrire ũreheria kĩrĩro kwanyu mũciĩ tondũ ũrĩa kwarĩti gũkũhana na nĩ andũ aingĩ twanatũngana na andũ mwathomaga nao na gũkũ Kenyatta tũgatũngana nao harĩa Kenyona harĩa nona Jackson harĩa endagia matunda au barabara-inĩ ndaigua Pastor Garoia hii nĩ wega mũkoragwo na Faruthi no agũkũ gwitũ ũmũtũgeithĩrie mwĩre twathomana madam warĩ hau akĩnjia twathomana nake na nĩ njũĩ na nĩ ndakũgeithi madam mendagia marigũ hau makiuga mwathomaga nao Ngai agĩkũrwo na ritho tondũ Ngai atweheria gĩconoko it is one night akũringagĩrwo kĩama kĩmwe mũrata wakwa mũrata wa Mwathani ndoka gũkomereria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndiũrĩrĩte matukũ maigana atĩa ndiũrĩrĩte ihinda rĩigana atĩa ndiũ warĩrĩirwo ihinda rĩigana atĩa ndiũ ũconokete mĩaka igana ndiũ wetereire mĩaka igana atĩa ndiũ bamĩrĩ yanyu yarĩrĩirwo ihinda rĩigana atĩa ndiũ mwatuĩkire mohoro maitũra ihinda rĩigana atĩa no Ngai ũrĩa wagarũrire rwĩmbo rwa Hana it took one night agĩcenjia rwĩmbo rwa Hana no mũthĩ nĩ ihoya rĩa ngoro yaku tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia nĩ kũrĩ Ngai ũgarũraga mũtũrĩre wa mũndũ ũyũ Ngai ndahakagwo ũyũ Ngai ndarĩ andũ arĩa etĩaga nao we Ngai gwake wĩ mwana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na tũrenda gwĩtĩkĩria Ngai ũcio warĩ na Hana arogũteithia Ngai ũrĩa warĩ na Joseph bũrũri wa ũgeni Ngai ũrĩa warĩ na Musa bũrũri wa ũgeni nginya akĩgĩa mwana akĩmwĩta Gerisoni mũgeneri kwene arogũcerera wĩ kwene bũrũri wa ũmũthĩ ũcio Ngai arokuonekanĩra ũcio Ngai arotũma atũre ũtheremete thĩinĩ wa mũtũrĩre waku may God wipe your tears tonight Ngai akũringagĩra kĩama kĩmwe akeheria gĩconoko Ngai akũringagĩra kĩama kĩmwe akeheria ruo Ngai akũringagĩra kĩama kĩmwe akeheria maithori ũmũthĩ na ũmũthĩ twenda gwĩtĩkĩria ũmũthĩ
heke ndutetagia instant miracle na tugiuka ha magaturutira uira baruthi Wednesday wengi tugakona ihinda ria uira thiini wa ritwa ria Jesu tondu he undu Ngai areka na Ngai ni akinyaniria undu uyu thiini wa muturire waku tugithi kuhoya ndenda ngoro yaku umirekereri na kuri Ngai dio thinikite matuko miaka igana dio thinikite mahinda maigana ati but umuthi reke Ngai witu agucerere thiini wa ritwa ria Jesu reke tuhoe yake Ngai witu ni gwika maundu mega gaturume ka uthingu muthamaki wa riri wa gutio na gwekererwo na kwambarario muthamaki wa thamaki we Jehova Ngai warika gucera gutire mundu ungi uceraga uracerire kwa Hana uraheana mwana uracera kwa Jairo uratiria mathiko uracera kwa Ibrahimu Ngai ureheria giconoko etekera gucera iguru ria mwana wa ithe witu iguru ria muru wa ithe witu iguru ria mutungatiri uyu o mazeka rabakanda Baganda hetekera gucera uracera ire Hana urakiria kanwa ka Penina etekera gucera iguru ria muthuri uyu etekera gucera iguru ria mutumia uyu etekera gucera iguru ria mutungatiri uyu etekera gucera iguru ria muiretu uyu ne kure marakorera ne kehiko ne kure marakorera ne kuhikania ne kure aciari marakorera ciana cia ikahikare ciana cia ikahikaniare ciana cia igeteithiare nedago thaitha etekera gucera etekera kumagiria maithori uiga toromeka uthingu Biblia kauga thiini wa Exodus ukiigua kirero gia Israeli ugituma Musa Jehova thikiriria kirero giki iraigweka matũ-inĩ maku ni tondu wa andu aku aria maratuthikiriria meguku Kenya na menja wa Kenya Ngai nindaguthaitha etekera kumacerera etekera kumaikorokera hui mwathani ta muini wa rwimbo ndugaetekere meterera muno hui mwathani amwe metereire makarwara ngoro amwe metereire magakua ngoro amwe metereire magatekererwo no nindaguthaitha muthenya wa umuthi cerera andu aku muthenjeri uritha cerera miturire yaku ya Jehova aya methibitare Ngai hui makinyeria ruo rwa muico macere meitanda-ini ici mwathani twarekererio honio waku twarekereria kiugo giaku Ngai kiria kiugimbarĩ ciarĩ hui mwathani ndarekererio honio waku reke moe ibari metware thiini wa ritwa ria Jesu ni kuria ngehonu mwathani no matire na mbeca cia kuma thibitari ndagukaira witikire kumaririkana witikire kumeka maundu mega no matemere njira cia mwathani ni kuria matahotete gucokia ciana cukuru ni kuria matahotete kuriha nyumba hui mwathani etekera kumacerera hwaini wa umuthi tondu wetagwo Ngai Jehova magiria maithori nyamarura ngoro ciao tondu we Ngai wigocithagia we Ngai wikaga maundu manene riria watu agwitithia riria watu akwigocithia Eine wa ritwa riaku itheru hui mwathani tutikuriganirwo ni aya matari mawira umahe mawira Jehova amwe maumagarire Jehova magithi bururi wa kuraya matire mona maratathi matire mona mawira aria angi ni kiboi mwathani aria angi maturaga marigetwo makaumerera ko ndaguthaitha magirie maithori hwaini wa umuthi nyamarura miturire yao nyamarura ngoro ciao nyamarura meciria mao nekio ngiariria kiage gugwathikira ariria miturire yao ariria maisha mao Ngai utume mone document mwathani aria angi mena document no matire mawira na mahoera mawira Jehova maririkane ya maumagarire magithi bururi wa Arabia magithi Jehova Saudi Arabia amwe magithi Gava aria angi magithi UAE aria angi magithi UK aria angi magithi Asia aria angi magithi Great Britain oh my God aria angi
magethi Europa, aria ange me America na ange me Africa, aria ange me goko Nairobi, magetha wagereru wa muturire kana okuria mari Jehova, ndahoya mutura muoyo muciari ndakaume na maithori ati Ngai aumire na guthomithi mwana wake twamahoera magie na mawira netuohorithia mawira. You are miracle working God. Oh Jehovah, we decree according to the word of God in the book of Psalms 24 from verse 7, you ancient gate and you everlasting door, hear the voice of God and give way in the mighty name of Jesus. Tumeondoa kila vikwazo, netueheria ruirigo ruothe, netueheria bara ciothe, netueheria maithori mothe, netueheria cioho ciothe thiini wa ritwa ria Jesu. Kiria giothe kigirereirie thayo wao na gikeno kiao netwaurega thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani twaneana andu othe maigite mawira na matirathi na mbere, aria angi ni kwandikwo na mena ruo Jehova netwarekereria honio thiini wa mawira mao, thiini wa biashara ciao, thiini wa maundu maria mareka netwarekereria gikeno giaku Jehova iguru ria maundu mothe, iguru wa andu othe mareka thiini wa ritwa ria Jesu. Oi Mwathani gaturome ka uthingu, ririkana bururi wa Kenya uihuretwo ni giconoko Ngai thiini wa guku Kenya na nja wa Kenya. Gutire kundu mundu angeigwe kaumite Kenya akagia na riri mutura muoyo Jehova, no ni twakuhoya rekereria thayo, rekereria honio, giria maithori bururi waku Jehova na kugia na gikeno na thayo waku ni tondu no wagereire eina wa ritwa ria Jesu. Mwathani ririkana andu aku Ngai, ndukareke mauno thimo ni andu a nduriri makiuragio kae Ngai wao athireko, makiuragio kae Ngai wao ha Jehova thiini wa ritwa ria Jesu. Tutakuriganirwo Mwathani ni thigari iria irutaga wira bururi guku, kuma jeshi Mwathani, guka GSU Mwathani, guka administration IP Mwathani, guka Jehova MPS, guka Jehova jera, guka borithi cia mithemba yothe othe twamaigana kuriwe. Father, glorify yourself. We decree Jehovah tondu amwe ni onde rutagwo Jehova miturire yao ikoragwo ruo-ini, ikoragwo maithori-ini, ikoragwo kieha-ini ni tondu matioi itua riria magirire kurugama nario, no wega waku makinyagire, utugi waku makinyagire, reke maithori mao makinye muthia thiini wa ritwa riaku itheru. Tukirekereria Ngai ndaneana ndungata ciaku Mwathani aria marugamaga kigongona-ini, maria hunjia, maria ini Jehova, aria othe marugama, maria elda kanitha othe nitwamaneana na kuriwe nigetha weherie ruo, weherie maithori kigongona-ini, nigetha bururi ugie na thayo, nigetha ashirika magie na thayo. Tondu riria kwanarirwo kigongona-ini, riria ndungata ciana tungata na maithori na kieha na mang'urika Jehova, gutire kirathimo giukaga na riu honia na kigongona giaku thiini wa ritwa riaku itheru. Ahunjia makinyite ni gukanirira na kurwa bara ni tondu wa kwetha miturire ya thino na gwetha ngumo Jehova magitiganiria kigongona giaku. Tuigwire tha Jehova, on behalf of the men of God, forgive our iniquity, forgive our transgression, forgive our sin, O Lord, and heal the church and heal our nation, O God. The Bible says in the book of 2 Chronicles, my Father, chapter 7 from verse 14, if my people who are called by my name will humble themselves and turn from their wicked ways, I will hear them from heaven and I will heal their land. Oh God, hear our cry tonight and heal our nation and heal our land, oh God. Nitondu wi mwagereru thakame yothe anaiteka Kenya Jehova, ruo ruria rukoretwo ngoro-ini cia andu, oi Mwathani, kuma Githurai, Nairobi na kona ciothe, Mombatha na Githumo Mwathani, kuria guothe gwaitekire thakame na thakame ino ni rehaga ruo, ndaguthaitha Jehova Mwathani tuigwire tha ta bururi wa Kenya, no honie bururi witu na uigwire bururi witu tha, no kinyie tha ciaku Ngai, ni tondu waririkana bururi uyu ni ugukiria tunua twathu thiini wa ritwa riaku itheru. Ona ithuĩ nĩtweneana na kũrĩ we Jehova, Ngai ririkana barothi, mũririkana no mwĩka maũndũ mega. Nĩ ndaria hinya waku na ũhoti wa rĩtwa rĩaku hamwe na aruti ake othe a wĩra Jehova, na wĩra wothe arutaga mũtũũra muoyo. Nĩ ndaria kĩrathimo, ndaria hinya waku na riri waku Jehova, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani. Ona arĩa othe megũkũ Jehova, ndaria hinya waku na ũtugi wa rĩtwa rĩaku Jehova, ndarekereria wega waku thiini wa ritwa riaku itheru. Itakuriganirwo Ngai ni gukoretwo na ikuũ cia barabara, the premature death in our nation. O muthenya no kiriro ira Jehova Ngai ni hawĩteithie,
ona gutaniete mathaa manini ngeiroraga andu angi Jehova Ngai ndugatunine igwatha Jehova wiricukwo tige gutuitiriria ruo Jehova thutha kuma Januari na riu twe mweri wa 5 makiria andu ngiri ĩmwe na kindu gukwo ni barabara tuigwire thaga turume ka uthingu the innocent blood riria yaitika thiriri kuhathaga igwatha ni tondu wa bururi wa Kenya thiini wa ritwa ria Jesu njuragano mwathani kwi borithi gutiri gwakua borithi uria makuite makiuraga na commit suicide no ni twahoya thayu waku no tugi waku na riri waku ugie hamwe na ithui ni tondu ni wagiriire ndahoya thayu waku ndahoya tugi waku na Jehova ndukareke mwathani kiriro gia thakame rirakurira eteri-ini gigukinyire uno he bururi witu twaguthaitha utukinyirie tha ciaku no tuhonie ni tondu ni wagiriire ni twarega premature death ni tugutura muoyo tuganaga mawiko ma Ngai tutiguthika aciari aitu tutiguthika aria tuciaranirwo nao tutiguthika athuri aitu na atumia aitu tutiguthika ciana citu na tutiguthika aciari kana arata mwathani twahoya kiheo kia miaka na riri waku ukorwo hamwe na ithui ni tondu ni wagiriire na ni thiini wa Kristo Jesu mwathani witu na wa roho mutheru wa Ngai nikio mwathani twahoya na twagucokeria ngatho. Amen. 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 And amen. And amen. Wow. Everybody neto nirere. Charles Washira. Gatirere. Ate wo Ngai ndugatunine. Yeah. Kungigea na andu 10 makwihokete. Sure. Ngai twaguthaitha ndugatunine. That's true. Ngai aroigua ona uguo watamuka ciugo ici. Riko tari ihoya ritu twahoya. Niguo. Ti Ngai kungikorwo na andu 10 ndugatunine. Niguo. Ngai kungikorwo na andu makuruga makanya-ini. Ngai aroigua thani tondu wa bururi uyu na tukinyeria tha ciake. Amen. Kaide, as you pray, I'm requesting for prayers for my friend going for an operation tomorrow morning. Hetagwo Joki. Oh yeah. Igatumulirikana muno. Ari andu aingi muno arwaru na andu maratuthikiriria me njera na king'ong'o. Ngai witu amaririkane. Ati o Ngai ndugatunine. Kugikorwo na andu 10 makwihokete mari no thingu o Ngai ni twaguthaitha ndugatunine. Ngai aratuiguira tha na aturirikane. Niguo. Thiini wa ritwa ria Jesu. Wow, thank you so much. Ucio gathie operation rucio tumuhawere mwathani tunyitane moko barothi tondu Biblia iga 1 can chase 1,000 but 2 can chase 10,000. Mwathani twanyitana na ndungata yaku moko tondu Biblia igete haria eri kana atatu makagomana ni tondu waku ni ugakorwo hamwe nao. Ni twaririkana ayo othe mena arwaru aria marathi gwikwa operation na aria othe mena arwaru thibitari gaturume ka uthingu. Ona Sister Elizabeth ekuria Kataru mwathani hindi no Jehova ena ihinda iritu na aria othe maratuthikiriria me njera mutura muoyo ona muhunjia wandika tumuririkana ni murwaru muno ni twarekererio honio na kuri wega turume ka uthingu. Kiugo giaku gikorwo hamwe nao Jehova twanyitana moko ni tondu niguo kiugo giaku kiariti twarekererio honio kuri andu aku thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai muriu na roho mutheru nikio twahoya na twagwitikia. Amen. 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 And amen. And amen. Wow, thank you so much. Amen. Thank you muno na ndumiriri nyingi muno iria mugitumite guku. Tugacokia ngatho nyingi muno makiria kina Washeke, Shiroin Making, kina Jeremiah Saruni, kina Zefenath, Mary Moricho, Pidiak, Wagoi Dongorecho, kina Gladys Maina, kina Phyllis Mushiri, kina Hannah, Eunice Enrique, Thegio Peris Kamau, kina Rose Angima, kina Anjogu, na regi othe maraturumirira hwaini wa umuthiriria nikangethena kina Grace Wangari, Irene James, Sarah Bogwa na inyu othe maraturumirira. Ngai taro muririkana mundu na ibataro riake undu uria wothe arehokera Ngai tutikaniria ati Ngai ni aracera na acera ndaratiga hana. Hallelujah. Ndatiga penina. Ndatiga penina sorry. Sure. Sure. Koguo penina ndaratigwo na koguo ungiona penina ni ehera umenye Ngai ni acera. Ngai ni acera. Sure. Thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Na mbere kuhuthira ya Pastor Ngaruya irio kuhuthira utuma offering
na no yo ngimukinyira nayo at any given point, whether WhatsApp message kana kuhura thimu, niyo ya house screen ni yaku. Iyo niyo kuhuthira utuma offering 0710 180 200 0710 180 200. Iyo niyo kuhuthira ukoro gituma offering yaku ikuruta Anthony Ngaruia, na noyo na mbere ungimunyita nayo mahinda mwe mothe, koguo no wega kumi save nigetha nkesi urafatara mahoya no uhote gukorwo ukimihuthira. Ndienda itatari gote time guthuke mwana uri ungi nigetha ngore mundu gwitwa Alfred ndora ni arikitie gukinya, na nigetha tukaranirie nake ndagika ciganona. Na no wega gukuririkania tukiri na offer irathira rucio hwaini thaa thita cio tuko. Offer no ni ndaheanite na yarari ya thiko 15 peke yake, itajire moya gucokeria ngatho iretagwo Farothi offer ndirakurutagira ciringi 20. Koguo thiini wa thogora ure turendia wa 495 na makaga kuhereria 20 ngakurihira arenie kwanja ndirakurihagira nigetha uciongerera ituike deposit. Koguo ratuma 80 ni na ninga kuongerera 20. Offer uri witigitie omothe na rucio nigetha ikorwe kiinikirira. Koguo rucio thaa thita cio tuko tukimihinga na tundingienda utuike wa kuhetukwo, please ikamituke nigetha offer ndikakuhetuke. Kuria turendia 495,000 cash uri hena mieri 2 na installment 595,000 uri hena mieri 5, deposit ni 1,100. Na ndimwira higo ciothe ungikaigwa ngiari horo wa Konza ona kaba ukombe, ukiwa ngiari horo wa Konza ona kaba ukombe. Ndirathakire muthenya na ndirakena muthenya umwe tutwarite agenire tutwarite last Wednesday na ngiona uria makenio ni kundu ku ni amore maigithie na ithu kundu kuingi twathire thayo iria twamwendagiria tugithie Pinnacle tugithie Sinai na ni njui no maraingira thiini wa Nakara Gardens. Koguo ngacokia ngatho ngikaigua ngigweta uhoro wa Konza we ingira waigua ni Konza we ingira kaba ukombe no wingire. Koguo na uguo noguo marata wakwa ndiramwirire gwitwa Mere Princess iria mwaredi rangi biu no Konza no iguthira rangi ndi iguthira no Konza no iguthira. Koguo ni wega kuigirira deposit ukungi wihokere Ngai tondu turari uhoro wa mundu uretikia otoguo uretikia Ngai ni eguka pe ndehere. Is that as the same as that? That's true. God is so gracious. Yes. No muthenya mugukiaga. That is it. No muthenya umwe ngombe gatuika ndio nyene mugunda. Na gwero ogu. Ndio nyene indo. Yeah. Thank you so much. Koguo Nakala Gardens turamedia beshisho dakwira na twina title deeds cio the individual titles cia mugunda uyu wothe. Tiono ngicagura ke ugwe Farothi jikiria title yake ya namba 43 ngagwikiria. Koguo title icio ciothe ciho na koguo no wega gukingira o riu tene ndukae guketukirerwo. Na no ngikenda offer ndigage kuhetuke. Iyo ndirakutira 20 to ndirathire rucio hwaini wa namba no uke inbox gwikiria mafu na ugifatara details ingine gwikiria 0798 008 008 0798 008 kana 0706 002338. Karibu sana Alfred. Thank you so much. Yes. Nashukuru. Salimia watazamaji. Our friends, our viewers, asanteni sana for hosting me again. It's a pleasure always to be in the studio, just to come and meet you and see how you're doing. Asanteni sana for having me here. Good. Sasa waambie wewe ndiye CEO wa Hekalu. Hekalu imekuwa for some time. Now we're calling it 5 years. We've sold land, we've drilled boreholes, we've built houses. And God has been really faithful. In fact, nikotaka kuambia Barothi, sijui kama kwa show yako nimeona testimony, like testimony show. You need to bring that. Even these people, you've been praying for them for a long time. Yes. A lot of them have a lot of testimonies. Yes. Me included. Since I started. So ni vizuri tunakuja tunaambia watu ndio wale wamekuwa pengine wako doubtful, they can see the goodness of God. So I think one time unafaa kufungua hiyo show. So Hekalu has been for that long and tumeuza shamba mingi sana. And people are happy that they've invested into their future, because land is not something that you look at it lightly. Ni kitu unajua ukiweka hapo ni hiyo ni investment. Sure. Na ndio kwa sababu unaona kama sasa hii tunaita Nakala Gardens. That name
has a deep meaning of inheritance. True. Hizi shamba unaiangalia lightly. It's something that you buy as an inheritance that you keep for your next generation to have it. Your children, your house. Kwa sababu not every property is for trading back. Sure. Kuna properties zingine unaangalia unasema hii I can have my beautiful home for my children and for my next generation. Because whether you like it or not, Yes. Konza will take shape. Sure. And apart from Konza, even the expressway will take shape. Sure. So from Nairobi to Konza will be about 35 minutes. Yes. Why do you want to go further than that? Have land there, build your home, and have a future. Yes. Wow, that's good. Na unajua kuna mtu tumebishana na yeye juzi, kaniambia Alfred si Mkamba. Alfred ni Waria. Sasa nataka kumwambia hapa. Kwa sababu najua na watch. Inaonekana hizi ndevu zinanikosea. Ndio. Akira nilijaribu akaniambia hapana, wewe tuambie tu ukweli kwa sababu unadanganya. Sijui kama ni mimi niko nakwambia hata kuna mtu aliyosema. Angalia ati wakati mwingine nilisema ya kwamba ati wewe ni Mkamba na nikakusalimia ukoo wako kwa mitandao. Ati ukashindwa kuongea Kikamba. Kwa sababu wewe ni Waria. Hapa kwa hii studio niko na adhonua wengi sana. Wale wakiwa kwetu. Adhonua wetu wengi sana. Sasa shida ni mwenye aliniambia hata mimi mwenyewe sijaiona hivyo. Sasa mwenye aliniambia nikaona yenyewe ni kama ni ukweli. Ndio kunywa hii ndevu ndio nirudi kama Mkamba. Lakini hata sura yako kwanza uko na ndevu unakaa tu Waria. Kuna mtu aliniuliza alipitaje embassy. Yeah. But you look good. Wakati hiyo sikuwa na ndevu. Ilikuwa tu smooth. Au ulikuwa smooth. Hebu muangalie tu kwa screen. Kama emoji. Muangalie tu kwa screen. Hapana. Unajua umesema hivyo nikaona producer mwingine ameficha zake hivi. Sijui. Sio nilikuwa sina ndevu kama emoji, but sasa I'm proud of my beard, you know. Wow. And not so many people have a beard like this. Only the chosen ones. Kuna mwingine tunaitaka mapangale. Sasa pia mkika unaweza kaa brothers. Anyway, so maybe Alfred kwa sababu ya yule labda mtazamaji hajawahi sikia kuhusu Konza. Kwa kifupi tu, hebu tumueleze what is Konza City. Kwa sababu kuna watu wengi, by the way watu wengi hapa hata wenye tunashindana nao uko hajui Konza ni nini. Wanasikia wanashindwa. Hii Konza mnashinda mkitaja. Ni shamba ni nini ni what is it? Ni duka. One, sisi hatuuzi Konza City. But it's a project next to us. Kenya is building a city. A smart city where innovation will be taking place. Sure. And everybody is talking about it. Leave alone Kenyans. This is going to be a city in East Africa and East and Central Africa. Sure. The first and the only one. Imagine ukienda hapo sasa kama usiku sahi usiku like right now all lights are up. It's like a functioning city. Because kama producer uko na hiyo video because one KAIST University enrollment ishaendelea, physical attendance ishaanza, na the stadium ya kucheza football is already functional. So ukiona the investment that has been put into that city, it tells you that something great is coming up, and without a doubt this thing will come to completion. Maybe unafikiri ni mbali sana, but 2030 ni karibu sana. And it takes only 4 years for us to get there. And the expressway from Nairobi to Mombasa is also coming, which ukiangalia kila pahali everyone has been talking about it. Kwa hivyo ukiangalia kila kitu, it's only aligned to go to Konza City. And if you have a property nearby there, you stand to benefit. You stand to be a big beneficiary of the city, so you can live outside and work inside. Yes. Sijui kama producer kuna clip yote, maybe najui kama kuna hiyo yenye tulipitia hapo usiku, kuna Car Palace. Ukipita hapo nje, kuna Car Palace. Very nice place. Na ni vizuri watu wajue hatuuzi huko ndani ya Konza City. Huko hata hatuwezi uza.
Huko hata kupata shamba ni kazi. Hata siko hata kuingia. Hata kuingia ni kazi. Hata kuingia kwa city. Hata ukiwa na pesa kununua ni kazi. Kwa sababu wanakufanya uchunguzi. Unachunguzwa mpaka akaunti. Tu umeenda tu ukapora pesa mahali umekuja kuwekelea na hata hauna pesa ya kujenga. Na ujue wale walikuwa wameshaekeleza huko kwanza ndani na wamelemewa, wamepetiwa ultimatum. Wamepewa actually 18 months. Not 2 years, 18 months. We agreed on something. Kwani kuliendaje? Ulienda kuweka pesa pale kwingine? Tutakutoa, tupatie mwenye yuko tayari. Yeah. Sijui kama producer uko na ile advert ya Kiswahili. Nijua ni vizuri watu waelewe hiyo information. Bucheza hiyo advert ya Kiswahili kwa sababu ya yule mgeni anaweza kuwa bado hajaelewa hii kwanza ni nini. Asikie kwa Kiswahili at least pia aelewe all the details because that's what we need. Konza International Techno City ni jiji linalowaunganisha wawekezaji wa kimataifa kote duniani. I would want to invite everyone to just go and see what is happening at Konza Technopolis. Today we are talking about a Kenya Institute of Advanced Science and Technology and what will happen to science in schools coming out of Konza Technopolis will just astound this country. Kwa sasa, miradi kabambe imeshika kasi, ikiwemo vyuo vikuu kama vile Open University of Kenya, KAIST University, Riara University na viwanda mbalimbali kama kile cha ushafishaji wa maji ya kutumika, yani Water Treatment Plan, na vingine kama Garbage Collection Automated System. Konza ni mji unaotarajiwa kuleta wawekezaji watakaofanya upanuzi mkubwa wa kibiashara ndani na nje ya mji huu. Nasi Hekalu Company Limited tunakuletea Nakala Gardens Konza iliyo kati ya kilomita 3 hadi 5 kutoka main gate ya Konza International Techno City na mita 800 kutoka Old Mombasa Road. Ni kipimo cha 50 by 100 kwa shilingi 495,000 pekee. Ulipe cash kwa miezi 2 au 595,000 ulipe polepole kwa miezi 5. Deposit ni shilingi 1,100 pekee. Kumbuka, bei hii ni pamoja na hati miliki. Kwa maelezo zaidi piga 0789 008 008 au 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Wow, thank you. Gociriano wake onera kune kwa Konza ithio tukire haja na no wega gwire ino ti project itu ya mbere kwendia kore Konza. By the way, for your information, sisi na Hekalu tumeuza, this is our 7th project. We've sold Konza 1, Konza 2, Sinai, Pinnacle, we have Thayo, we have Zion, and now we have Nakala Gardens. So haija kuwa safari ndogo kwa sababu selling all those projects in Konza, na per project iko na 84 plots. You can imagine all those plots. Let me also appreciate people from diaspora kwa sababu najua nafikiri 90% they are all from diaspora. And the funny thing is these people ndio wa invest na sisi tukianza. Unajua Alfred Aku anajulikana. Na nikamwambia sasa sikiza, mimi watu wananijua na wanitrust. Ukikosa kuonekana hawata kutrust. Hapo anataka story ya kamera. Sababu sasa unajua ni mtu ameishi chini ya maji. Namwambia sasa sikiza. Kama barodi tu. Nikamwambia hata mimi nilikuwa tu kama wewe. Nilikuwa nakaa chini ya maji. Lakini nika realize there are things, unajua kama nyumba ya Hiram nilijenga kama watu hawanioni. Na walikuwa wanatuma pesa tu. Kutoka chini mpaka ikaisha, waliniona siku ya mwisho tukifungua nyumba. Lakini nikamwambia you see, hizi nyumba hii ni shamba. Lazima watu wajue mwenyewe. Sure. Na siri nyingine bado niko nayo kwa hawa investors. Investor yote nafanya kazi na yeye lazima akuwe rafiki yangu. Wow. Nikisha kufanya rafiki yangu ni hivyo. Na kuchunguza, alafu sasa ndio naanza kufanya kazi na wewe. Wow. Why? Because these people ndio wani trust. I have to make sure their money is safe. So tukaanza kasafari kazuri sana. And people trusted us. We came at a time watu walikuwa wameibiwa online, watu wamekoniwa, watu hawakuwa wanapewa title. And I'm telling you,
project zetu zote including hii yenye tunauza titles ziko kwa ofisi. Wow. Including yenye tunauza saa hizi titles ziko kwa ofisi. So Ziko hapa. hata tumekuja nazo. Hizi ndio za hii project. Hapa first batch. First batch Wow. Wow. First batch inaenda kesho. Sasa hizi zote ni transfer ya nakala. Hizi zote ni transfer nakala. Transfer. Hawa ni wenye wamelipa cash. Hawa no, si wote wao nasema yani. First unajua it's just been a month since selling. Na so many of them have bought. Na wale wamelipa cash. Sasa na wengi ni wenye wamelipa cash by the way. Transfer zao kesho zinaenda kweni. Wow. So as you can see, na ni vizuri niambie watu. We have new title deeds. Kwa sababu watu wako na shida mingi sana huko nje. Watu hawajaelewa tuko na title mpya. Ndizo hizi na zimeandikwa hadi sasa. Na wasaidie, umesema mko na title, waweza kufikiria ni nyinyi na Alfred, waambie ni Sagava. Sisi ni serikali. Ni serikali ya Kenya. Sasa si title si kama vile zilikuwa kitambo. Already zimebadilika. Sasa ni na ni vizuri wajue hata before hizo zenye tulikuwa tunawapea mbeleni kulikuwa na zingine ziko na mshipi hapa katikati. Unaona kama hii? Unaona kama hii ni ya kitambo. Ya kitambo ilikuwa hivi, imeandikwa title deed. Ya saa hizi imeandikwa certificate of title. In fact ukiangalia all other details are the same. The only difference ni hii jina certificate of title. Unajua kuna mtu nilipea title hii, anaorodhi. Yaani unaweza patia babangu certificate na nilikuwa nimetuma anichukulie title. So ni vizuri muelewe hivyo. All other details are the same. Hii ndio tu imebadilika na sasa pia hii maandishi iko hapa ya hadi sasa kwa sababu hii sasa imeingia kwa hadi sasa. Kwa sababu we are digitalizing everything here. Hivyo hizi title zote hizi hizi hii project yenye tunauza saa hizi. And that is why unaona imeandikwa Hekalu Company Limited. Wewe ukilipa tunakufanyia transfer. It is that simple. Wow. Ukilipa tunakufanyia transfer. Kwa hivyo title zote hizo. Ukilipa tunakufanyia transfer. Hizi ni title zote cia broti cio the turendia tu. So make sure ni wegira kanyamu. Na sasa mjue si title ziko hapa. Okay, ni nini nyingine unataka? Ukitaka tupeleke kwa shamba tunakupeleka. Title ziko hapa. Ni pesa sasa unahitaji. Na usiseme ati Farodhi unajua sasa Penina ndiye yako hapa sasa hapana. Ikifika ni shamba usiekelewe Penina. Imagine nimepeana Farodhi offer. Although a good number wameingia wenye wamepata Farodhi offer lakini inafungwa kesho. Wow. Mimi nikaamua tu ni washukuru kwa sababu ya ile safari tumetoka na nyinyi. I was giving 20,000. Badala utoe deposit ya 100, unalipa 80 lakini unatumia receipt ya 100. So sasa offer inaisha kesho. Sijui sasa wewe unataka aje. Nilikuwa na request moja. Najua offer yako inaisha kesho. Inaisha kesho. Lakini nataka uongeze 2 more days. Kwa sababu kulikuwa na Mother's Day na tuko consider na wengi wamekuwa customer wetu our mothers. Kulikuwa na Mother's Day. Kulikuwa na Mother's Day juzi. So at least hiyo yako we extend na 2 more days peke yake. Ndio wale walikuwa Mother's Day wasikia appreciated part of that. So we have between today na kesho. That's a request. Nimeweka tu sahi. Wow. So leo ni Wednesday. Kwa hivyo juu hii ilikuwa inaisha kesho. So iishe Saturday jioni. Exactly. Saturday jioni. Bas. Mimi sitakupinga. So Farodhi offer is extended by 2 days kwa sababu ya Mother's. By the way kulikuwa na Mother's Day. Zimebaki kidogo tu unajua. Kwa sababu zimebaki kidogo. Ndio ule sasa pia alikuwa anajipanga vizuri. Kwa sababu ya Mother's Day you have extended days over na siku mbili peke yake. Ni Alfred amejiomba ndio ahakikishe kila mtu amepata. Kwa hiyo turoiga atiriri ndirari na offer ambiririe 1st of May nginya 15th of May iretagwo Farodhi offer ya shiringi 20. Niĩ personally ndirakurihagira 20 wi okongerera itio kiruta deposit. Offer ĩyo nĩ yongererwo na thikũ ingĩ igĩrĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Mother's Day tutiahotire kumuhe Mother's Day offer. Koguo mamieri ni ma extended offer yo. Ti mamieri actually thikũ igĩrĩ. Mami wothe urenda kugura thaa ici ni ongererwo thikũ igĩrĩ.
so ena chance ya kuhota kwigwatira ofe yo kuambiriria thaa ici kinya muthenya wa Saturday tondu ofe yo irathiraga rucio no wongererwo thiku ingi igiri koguo ekahingo muthenya wa Saturday thaa ita tuku na jokerie ngatho mundu wothe ugurite kundu guku na ni wega nie ndimwire mundu wothe ugurite taito ni cio ici na we project ito raguririe ri no taito icio ciothe ni cio ici koguo hati hari atwira gwa ati beterere ciumia ngaki ici ni cio taito cia mugunda uturendia koguo we warikia hatiri undu tanganja no taito yaku gwikirwo transfer twambiririe wira kana tiguo koguo aikoro ni ukwenda na ni urenda kuingira ofa-ini iyo aranirie na nie thaa ici kana Alfred 0798 008 008 0798 008 008 iyo niyo namba yako na we Alfred ni 0706 002338 0706 002338 na gutiri kindu kigata hindiria wegurira na no wega njiri andu konza titha project iria ingi ciothe twanendia tondu turario horo wa nja wa an international techno city university icio rigo tukugwetera on a daily basis, especially Open University of Kenya area it's already operating yabeire cooperate kuma last year. KAIST University itajitwo kuhingurwo itha mweri uyu wa May kana June koguo ya haya na Riera University na nirambiriria gwakwo koguo there are so many things that we can do out here tufataire kwambiriria gwiciria o riu gatene because you never know. A deposit is only 100k na hindi no kwina offer atuma ngiri 8 twa gwikiria rithiti ya ngiri gana tukurihire ngiri 20 tamaka make an effort wigire kwanza ona kaba urugamie project irathie na mbere ona kaba wabe ukwamithie project irathie na mbere wabe wigirire deposit na kungihotekeka ndukaigirire kamwe tondu konzo ino turaria kwenda we na broti 20 kindu aria twanenderia kwina mena broti 18 agimena 16 ona ithu turi okuona pasta ndira ndira 10 na imo dio gacirikia no ngai no aragithia ndeithitie koja thayo menye ndoire ithatu what oguo mbere ni ndongoretia hau no ndiragithio ndihite okahora na nĩ anjĩre andũ atĩrĩ nĩ wega kwambia andũ moigaga bũrũri mĩeri 5 nĩ gũkondĩkĩtie atĩrĩrĩ ona ũngĩkinya mĩeri 5 tũhũre thimũ twĩ bũrũri woi nyongererai wiki 2 tũtirĩ akari nĩ tũgũkuongerera no twĩ bũrũri woi ndĩenda mũnyongere tu thikũ 21 wiki 3 ngorwo ndarĩkia tũhe andũ hahĩngĩcanire tondu Ngai nĩ agũteithirie ũkĩhota gũtua matua ma kwambia rĩ tũtingĩaga gũthikĩrĩria we wĩ mũndũ twĩ nawe thabarĩ-inĩ tigaga iguoya wa rĩrĩ rĩu mĩeri 5 nĩ gũkorwo ndarĩkia reke ngwĩre caitani nĩ mũũgĩ mũno akoragwo mĩario-inĩ ĩyo tũndendaga wambia tũnĩwe wambia no ũkũrĩkia wambia ũngĩgakinya one step hiyo safari umeanza. That is it. Ngoma kĩrĩa rwaga nakĩo nĩ kĩndũ gĩtagwo decision making na kĩndũ gĩtagwo taking action. That is it. Ũngĩhota indo ici ona mũtũrĩre physical rĩu ona tiga na Kara Garden mũtũrĩre physical ũngĩkona kĩndũ gĩtagwo decision making now you take an action nĩ ũguo niĩ ngĩ andũ aingĩ tũrarĩria haha thaa ici makuamĩte mũkuru-inĩ ũcio wa make decision ona ngahe vaci ho thĩinĩ wa mathayo kana niĩ kegorori oro you got it andũ aingĩ makuamĩte thĩinĩ wa mũkuru and multitude are in valley of decision ndio tũmathomere vacio atĩ ũkorwo wĩna vaci hau ĩngĩmateithia makuamũre tondu mama you better make a decision kwambia tondu wambia tutiga kuingata wambia tutiga kurekereria wambia tutiga gutiganeria wambia ni tuga guthikiriria wow tikano nyite cugu cio ndagweta hau ati yuga ati Joel 3 kurucia mweri wa 14 era guthoma kwa nginya ya Gikuyu Joel 3 kurucia mweri wa 14 na Githungu Githungu yuga atiriri multitude and multitude in the valley of decision. Multitude and multitude are in valley of decision. Joel 3 kurucia mweri wa 14 ati ai kondo ngenyita tũhũthĩre ya Githungu kwĩna gĩkũũ kĩritũ mũno thome no rĩu gagĩtuamba-inĩ irĩndĩ na irĩndĩ gakorwo gĩtuamba-inĩ
eno ri nikio turera andu matigane na bibilia ici cia thimu muno Hey. Joeli ithatå kå rutia mweri wa 14 mweri wa 14 irende icio igakorwo cingĩhĩte o kũingĩha o kĩrĩndĩ gĩetereire ituĩro rĩakĩo rĩa cira kũu kĩanda-inĩ kĩu nĩ ũndũ mũthenya ũrĩa Jehova ndiakwa hĩndĩ ya gĩthũngũ ĩkorwo ĩ clear gũkĩra ya gĩkũyũ agĩthũngũ rauga multitude and multitude in the valley of decision for the days of the Lord. Gutiri undu muritu ta kuremwo ni ku make decision. Eni ona kuri mundu ta hata ku make decision ya kuhonoka. That's true. Akirigwa ona gutungatira Ngai. That is it. Ona gukira ndu gukinya kuruta sadaka. Nginya kanitha-ini. Ukaona mundu nginya ni athithinire, ni aremirwo gutua matu. Ona ukire mundu wagu no ko US da ici no ya Kenya, tunda ni ai mundu ku make decision ya guthie kuya visa. Yeah. Ni ngoja ndeto icio ukera gatabitha. Tokogoja shuma. Tokogoja shuma. Tokogoja shuma. Ya ndari passport. What's the imagine to buy a passport? How? Yeah. I mean how? So no ega rimwe kwaga kuremo tia kurituhirwo ni ku make decision. Kwanza yakuro uguo. Yakuro uguo. Yakuro uguo tari itherũ. Kiswahili. Gadi namba ibadholi ha. Oh, umati mkubwa wamo katika mwadhamia. Wamo katika bonde la kutaka kukata maneno. Kwa maana siku ya Bwana ikaribu katika bonde la kukata maneno. Atu Mario haria. Gutua matua. Mako hiyo ivari. Makuamete mukuru-ini. Mundu gwetwo Gladys Maina tokorwo ri mukuru-ini Anastasia Kiama wewe mukuru-ini Mereke alie S Jones mundu gwena front konza S Jones oje to boss ready no mo S Jones na to boss ready ni boss ready uri ku Kenya tai na front konza wagoindo morecho Phyllis Moshiri Zefania Via Vaga in Lilia Nikangethe. Mudugu to Angema. Anjogu, Dorcas. Oh, the Meguku. Wow. So, Konza Nehede Kua, Hario Hedu to Hotel Kurohoro Konza. That's wrong. Otore Maridina Matushia Kua, Dudu Tokishigueta Mono. So, Nanigia, Uminja Konza, no nearly what I walk tondu o wekeka development kule Konza City thini andu aria makurite ni umari thikagiria news ugatongerea volume na igwa magweta Konza na ndi muikari. That is it. So no wega we okimenye wahetukirirwo ni ofa eno whether ni ukuona ofa kana ndukuona make sure no waingira thini wa Konza. Na Kara Gardens ne gwetereire na thank you muno kuri ali othe maigite na Kara Gardens. I still believe ati ona we kuameta thini wa mukuru icio wa gutua matua ni kuingira na Kara aingira na Kara thini wa retwa Yesu. Amen. Koguo ndira guhe namba cia thimu na nakweta ito ici ciothe ni cia na Kara Gardens. Ici ciothe urona haha ni cia na Kara Gardens. That means wona wari ha cash twawikira transfer. The first batch ya ndo mari hite cash nenyigiru kule gajiado. Wow. Koguo in the few days coming me ko makigwata taito ciao no transfer ireku. Wow. Koguo no ya gatokuire kungihotekeka ikira Konza. Na mwenyo mwa mithenya ni ukarika ntwa guteithirie. Bana namba cia thimu 0798 008 008 0798 008 kana 0706 002338. Farodhi ofa irathira rucio no Alfred ni ahoya tuongerere thiko igire ni undu wa tutinaheana kiheo kia Mother's Day. Koguo Farodhi ofa ni twamiongerera thiko igire muthenya wa Friday na Saturday. Koguo ofa igathira Saturday thaa thita cio tuku. Make sure no waingira nigetha ofa ndigagethire watukirerwo ngiri 20 kurihirwo thaa ici ni mbeca nyingi kurigana haria bururi uyu uri. So na ningi abia tua matua oya ikinya
abia turadi ya 495,000 cash urihena mieri eri 595,000 urihena mieri 5 deposit ni girigana rimwe na ishigio kirihena mieri 5 Alfred kwa kitu kingine ungetaka kuongezea No, I'm just grateful kwa sababu this project has not taken so long since we started. And I'm really grateful for watu kuona what they're investing in and what they've been doing and where they're putting in their money and trusting us and just being grateful for that. All right. Na mwenye anajua mimi ni Mkamba kabisa. Don't doubt. Yeah. Voa matuko. Msemo kabisa but kuna mdono yuko hapa anaitwa Wamuyu. Wamuyu bwana ambie. Unajua vizuri. Unajua hapa hata dada ya Wamuyu ameolewa kwetu. Oh. Yeah. Sister ya Wamuyu? Sister yake. Ameolewa huko kwetu. Nakumbuka niliotea vitu pale nini ile investors day. Yeah, ile ya kule. Tuliambia Wamuyu atuelezee mahali sister yake hako tumpatie surprise. By the way. Alituambia atatuambia lakini hata tuelezea. Hata kuna Mwasia, anaitwa Mwasia. Hapa siku kuna investors wengi nani Alfred. Mpaka kuna investors by the way Wakamba wengi sana. Kuna madam anaitwa Mwasia. Anaitwa nani Mwasia? Nitakwambia. Na kuna yule mwingine nani Mukui something. Lucy. No, huyo Lucy I think pia ni Modonua. Oh. Na kuna Sara Mwasia. Sara Mwasia. Na wengine wengi wenye huwa anatutazama. So haya sawa. So ndio hiyo Konza, sisi tumemalizia hapo. God bless you so much. Make sure umepata title moja. Hata kama hutapata 2 ama 3, kamoja ni kazuri. Lakini ukiweza from 2 and above the better. Title zote ziko hapa. So ni ngumu sana upate title ziko tayari ati sasa tunauza. You know, make a step of faith tuanze safari pamoja. God bless you so much. Roshoni Deliverance. They were fishing by 6:30. They are today. Negetha ngona ndu kuma hindi yo nginya thaa 7 negetha kana thaa 7 kamili negetha ndabi kuhoera ndu nginya 10 rĩngĩ ndihota kuona ndu after service. Kwa hivyo ogoka tene na Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ akemeke maũndũ mega. Amen. Tumunyitete ogeni. You can make that to be your church. Ona rĩnja wa bũrũri. Yes. No ĩgũkorwo wĩ member wa online and we love you so much. Na Ngai witũ atongie ngoro yaku na agũteithio na kwĩgwatĩra maũndũ macio twahoya na Kara Garden mũndũ egwatĩra kaburoti ndarĩ kuo no ndĩrageria kwarangia na barothi na Alfred makĩhe offer we ũngĩheamaga ya igana na kĩo ya igana ona rĩu niĩ ndaumĩra hau gatagatĩ na Peter katikati yao. Yeah. God bless you so much. Thank you. Bye bye. Konza International Techno City ni jiji linalowaunganisha wawekezaji wa kimataifa kote duniani. I would want to invite everyone to just go and see what is happening at Konza Technopolis. Today we are talking about a Kenya Institute of Advanced Science and Technology and what will happen to science in schools coming out of Konza Technopolis will just astound this country. Kwa sasa, miradi kabambe imeshika kasi, ikiwemo vyuo vikuu kama vile Open University of Kenya, KAIST University, Riara University na viwanda mbalimbali kama kile cha ushafishaji wa maji ya kutumika, yani Water Treatment Plan na vingine kama Garbage Collection Automated System. Konza ni mji unaotarajiwa kuleta wawekezaji watakaofanya upanuzi mkubwa wa kibiashara ndani na nje ya mji huu. Nasi Hekalu Company Limited tunakuletea Nakala Gardens Konza iliyo kati ya kilomita 3 hadi 5 kutoka main gate ya Konza International Techno City na mita 800 kutoka Old Mombasa Road. Ni kipimo cha 50 by 100 kwa shilingi 495,000 pekee. Ulipe cash kwa miezi 2 au 595,000 ulipe polepole
bure kwa miezi 5. Deposit ni shilingi 1,100 pekee. Kumbuka, bei hii ni pamoja na hati miliki. Kwa maelezo zaidi piga 0789 008 008 au 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuwa na sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it.